Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Yesu aiganire ngoro yakwa ndugĩũkĩro mũtheru mũteithia wakwa ũtatũ mũtheru nderekereria harĩwe. Wow, Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgerio mũno makĩria na rĩtwa rĩake rĩroĩkĩrĩrwo na rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ ũkĩrĩ mwega, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ngakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngeithi cia wendo wa Mwathani wĩ mwega na wĩ mwega rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Ngai nĩagwĩkĩte wega, nĩũkomete wega na ũkarahũka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rĩambarario na rĩnenehio nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na ngatĩĩa Ngai. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakũria, makĩria ma ũguo nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngakũnyita ũgeni nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai na tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tondũ nĩguo Ngai athurĩte na nĩguo onete kwagĩrĩire na nĩkĩo atũhe mũthenya ũyũ nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake. Koguo karibuni sana arĩa marĩ mwena wa YouTube, twĩ live thĩinĩ wa my YouTube channel ĩtagwo Rev Rachel Wakũria, na twĩ live mwena wa official page yakwa ĩtagwo Rachel Wakũria, na twĩ live thĩinĩ wa official page itũ ya Theophilus Media Limited ĩtagwo Theophilus TV /Church. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Arĩa maratũrora thĩinĩ wa television ya Theophilus, Ngai witũ amũrathime na amũikie wega. Ngatĩĩa Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, rĩambarario, rĩnenehio na rĩtũgĩrio nĩ tondũ nĩ Ngai. Reke tũhoe nĩgetha tũtonye thĩinĩ, tũthiĩ na mbere tigũtonya tondũ tũkĩambĩrĩirie. Tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya hema-inĩ ya gĩtũngano na nĩ njũĩ Ngai nĩegwĩka maũndũ mega. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ndagũtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu makwa. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ njugĩte kana ngeciria kana ngeka maitho-inĩ maku ũtagĩrĩire, ndetie thakame ya Jesũ Kristo nĩgetha studio nginyagithĩtie magũrũ makwa ĩtonyetwo nĩ andũ aingĩ mũno. Ũndũ ũcio ndoya mweke ũyũ
Wita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe kuri nyumba ino na kuma thomeni ndamiamura na ndamura nginya thome nginya nyumba iri yothe na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Mashini ciothe ndaciamura na riamura ria mwaki wa Roho Mutheru. Thamaka Ngai ithe Ngai muri na Ngai Roho Mutheru. Utumini waku wihokekuni waku thani ciaku no nene ni waku Ngai. Urotoro gocetwo uture wambararitio no turi utugiritio. Ni ndaguthathaiya na ni ndakunenehia na ni ndakwambararia. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku riambarario na ritwa riaku rinenehio. Ni ndagwikirira Ngai na ni ndakunenehia muno, ndagwitigira muno, ndakwambararia muno. Ni tondu wi Ngai no gutura uri Ngai. Ndakunengera athuri atumia anake na iritu na twana twatu na twana twatu iritu ngiurugama ithenya-ini ria kuhera mawihia na mawagano mao. Ngai maiguire tha no maririkane. Ni ndakucokeria ngatho ni tondu ihinda ri watu thini wa tungata wa tabarĩra ĩno ya hema-inĩ ya gĩtũngano. Ni kuhera ndahera mawihia na mawagano makwa nigetha unjiguire tha na utherie. Ngimiamura studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo ndamitua kigongona gio thingu no theru no horo wa ma. Na ha niho gutwariria na niho kugira na niho gwika undu uria wothe urenda gwika ni undu wa hinya waku no tugi waku no wihokeku waku. Ritwa riaku rirogocwo riambarario na rinenehio ni tondu wi Ngai. Ni twaguthathaiya na ni twakunenehia rucini rwa umuthi na twakwambararia rucini rwa umuthi ni tondu wi Ngai. Urotoro nenehetio no turi utugiritio ni tondu wi mutugi. Twahoya Ngai mutura muoyo ukorwo wi hamwe na ithui. Ndeniana na kuriwe hio nduria ukwenda njiri andu aku. Ndumiriri iria ukwenda njuge to nie ndiri na kindu ndi nakio. Ndumiriri iria ukwenda njuge ni ukuga. Ihuriria kanua gaka Ngai njiri andu aku uri urenda ni tondu wa tugi waku wihokeku na tha ciaku no nene waku. Thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndahoya na ndacokia ngatho. Na ithuothe tukoiga amen and amen and amen. Ngai witũ arogocwo na mbarario muno makiria na tugirio ni tondu wa hinya wake na tha ciake. Ni ndacokereria karibu sana thiini wa hema-inĩ ya gĩtũngano na njĩtagwo Reverend Rachel wakuria na makiria ma uguo ni honokete na Kristo wa Ngai ni mũrĩithi na mũhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ningenete ni tondu wa rucini ruru Ngai witũ atwarahura nigetha tuone muthenya ungi, muthenya mweru, muthenya turaturaga twetereire. Ngai aturirikana na atuhe muthenya wa umuthi na tuona Ngai atwikite maundu manene. Undu ucio ritwa riake rirogocwo riambarario na ritugirio ni tondu ni Ngai ni gutura ari Ngai na tukakimunenehia na tugakimugosha ni tondu ni mutugi. Inyue ngoro cianyu ihana atia? Mwethi no kuga mugaga rimwe haleluya na amen na ciuria na mutiririkanaga kuruta wira wa ngoro yaku. Aliye na mwana neno lasema, aliye na mwana ana ushuhuda. Ushuhuda mgani? Waamka asubuhi kusema kwamba asubuhi ya leo siogopi, na kili kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye Bwana na mlezi ndani ya maisha yangu, ameniokoa. Unajua ni vizuri kutoa ushuhuda ulio ndani yako. Kama umeokoka, si yale Mungu amekutendea, uhusiano wako na Mwenyezi Mungu kana gwataniro yako na utatu mutheru etari atia. Amen. Kure ngimeciragia wira ni kuga ati nigenete ni Ngai ni ahonetie, nigenete ni Ngai ni ahete ngari, ni ahete migunda. Aingi ni meciragia wira ni ucio ni mwega. No, ni kuri wira uria wa atari mwana angireherwo kigeranio. Ndoragia ati mwarimu wanyu uria wendete no, mwarimu wanyu uria ukorwo muthaka no, mwarimu wanyu ni uri kuwi ngari ni ukutari ngari. Mwana fataraga gukorwo akiandika undu uria thomithitio ni mwarimu, agakorwo akiwandika hau, na mwarimu ni akoragwo na high expectation ya mwana ucio gukorwo agicokia nja uto ni murute. Uguo no taguo koguo tutiri ho kuraha maundu maria mangi macio mothe atwikire ni mega na tugatia ritwa riake. No haha gatagati-ini gakwa nawe ni gatagati-ini gaku gakwa nawe na Ngai ni kuruta wira wa maundu maria
Ngai ekite thiini wa ngoro yaku. Daudi aramwirire ati ona riu ni kumemerekia no hote kumemerekeria andu aitu uhoro ona Paulo no hote kumemerekeria andu aitu uhoro niki tondu ni aramenya ni muthambi na thakame ya Jesu Kristo ni mukure na akamurwo na undu wa hinya wa kiugo kia Ngai mutura muoyo. Koguo na ithui hingo ciothe kanitha wa Ngai tulirikanage kuruta wira, rutaga wira. Tuinaga rwimbo tukauga ati Shaitani ndira kurutira wira, ngakwira no nginya hotane, wedekana ndwendeke munyoyo iguru kwa baba no nginya thie. Koguo Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na ni Ngai munene na Ngai mwihokeku. No rathi ukirutaga wira kauga ningenaga ni kiugo kia Ngai, ningenaga ni maandiko ma Ngai, ningenaga ni Ngai kunjika wega na kundirikana na kunduirira. Koguo Ngai ni mwihokeku na ni mutheru na ni mutugi na ni Ngai munene na Ngai mutheru. Kiugo kia Ngai tukirora kiugo kia Ngai rucini rwa umuthi ngagitia Ngai ngambararia ritwa ria Ngai tulikoragwo tukiruta wira tondu ni twagicemania turatiga tutigatuage tutikashium ati ithuothe tukiri ahonoku. Shaitani ndakienda kuigua uguo. Ni mwathani ni athanite thiini wakwa na ni ahonoketie na niwe mwathi wa ngoro yakwa. Tondu Shaitani endaga go take that akiria ya gukoragwo ati ni urenda gukorwo agiatha ngoro citu. No tigo ni urenda gukorwo yani ni urarul ngoro citu na meciria maitu. Ngatia Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai na ni mwihokeku na ni mwega. Ngai witu ni mutheru na ni mutugi na ngakena kiugo kia Ngai ni kiama na ni gia kwihokeka na ni kiugo githeru na kihinya. Na ni ngwendaga tutonye thiini wa urutani rucini rwa umuthi wa kiugo kia Ngai. Koguo nguhe ndagika cigana na nyambe njoke kwinjini kiongo nigetha ukorwo wetha karamu na ibuku riaku nigetha turore kiugo kia Ngai nigucokereria. Wow, karibu sana. Amen. Ngai witu akurathime na gwike wega. Amen. Karibu thiini wa kigongona kia hema-ini ya gitungano. Niguo. Hingo ciothe Ngai ndaingirwo ni kigongona gĩa thingo. Ni njiguire wakigarura. Woigwo gũgĩtua kigongona gĩa thingo na ũtheru. Niguo. Ngai witu ni mwega. Ni ũndigire. Ndamenya wambata gĩkĩrĩma gĩika. Ngai witũ arokĩgocwo. Amen. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Asante sana. Nĩ kũnyita ũgeni. Na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Na nĩ ndaigua kĩra andũ marute ũira. Ona niĩ ndĩ naguo. Atĩ Jesu nĩ ahonokanagia. Amen. Na ageka maũndũ manene. Rĩu nĩwe ngũrutĩra kana nĩ arĩa? Nĩ arĩa arora kamera number 2. Okay. Jesu nĩ mwathani. Nĩ ahonoketie na akamenyerera. Na bado ndũrarora kamera. Ndĩ mwega. Ĩno kana ĩno. Kana ĩrĩa njige. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ ithe witũ, ndĩhona ndĩna thayũ wa mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akamenyerera na akahe wega no tugi wake. Na nĩkĩo ndakinya nĩgetha njũke tũrĩanĩre tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, ona gũtuĩka nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩguo gwatuĩka. Na nomenya ciugo itigarũragwo. Itigarũragwo. Tondũ mo thĩinĩ wa roho kiuga atĩ na njoke njuge nĩ wega nĩ tondũ ũkĩnyitwo ũgeni ũtungata-inĩ ũyũ tũtwarane hamwe na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ rĩu nĩ waku. Nĩ ũndigire no ngwendete ona wandiga. Nĩkĩo ndoka ihenya. Amen. Wow, Ngai witu arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mutheru. Amen. Na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene nĩ ũrerwo nĩ andũ karibu sana. Nĩguo. Thank you. Ngai witu nĩ mũtugi na nĩ mutheru na nĩ mwega. Nĩ ihinda rĩega tũigue kiugo kĩa Ngai wa kũrora hĩndĩ tũrenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mutheru na nĩ mũnene. Amen. Na
hari kiuria ndiroragio no gutuika tutigwicokia thaa ici no ni kurio ndiroragio kiuria kiu kiria giatumire Ngai ere Jeremaya athie akagure mucibi wa kuyoha njohero na ndakaũtobokie maĩ-inĩ na agĩthiĩ akĩũgũra nĩguo nĩngũrora kĩũria kĩu njigua ũrĩa ndĩroragio nĩgetha no kĩrarĩ na ũndũ ta ũcio no nĩnjũĩ akĩrwo athiĩ ũthike nguru-inĩ ya mahiga na thutha wa ihinda agĩthiĩ agĩkora nĩ mũbuthu na ũngĩthoma hau kĩanda maandĩko moigaga atĩrĩrĩ Ngai erire Jeremia ũguo nĩguo Isiraeli rĩtariĩ ũngĩkorwo wĩ rungu rwa ihiga ndũbatiĩ kũbutha tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo ũguo nĩ ũrutani ũkoragwo wĩ mũnene na wĩ mwariĩ na nĩ wega nĩ tondũ ũcio ũrorĩtie kĩũria kĩu nĩ tũrĩgĩcokia nĩguo mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario amen nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũnene twĩ thĩinĩ wa Jeremiah 12 tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo Jeremiah 12 mũhari na gũtwambĩria mũhari wa mbere kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo ũkugĩte tuwe karamu na karatathi rĩu na niĩ ndirĩ na karamu na ndirĩ na ibuku nĩ ibuku ũtarĩ ũkaga makĩandĩka nĩ kwandĩka nĩ gũikara nĩ gũthoma ngĩthome tu haha pole tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo na ngũmũthĩ anga niĩ ndoka na indo nyingĩ mũno rĩmwe nĩ nguaga indo nyingĩ mũno tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtwĩka wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake twĩ thĩinĩ wa Jeremaya nĩho tũrĩ Jeremaya 12 na tũrarora kwambĩrĩria mũhari wa 10 na chapter 10 verse 1 kuma mũhari wa mbere nĩ chapter verse nĩ verse 1 chapter ni chapter 12 mũrango nĩ mũrango wa 12 mũraini wa mbere sawa Ngai nĩ mwega tũrore kĩũria gĩkĩ no kĩmwe gĩa kĩũria kĩrĩa tũkoretwo tũkĩũria na nĩ kĩũria kĩrĩa Jeremaya oririe Jehova Ngai nĩguo kĩa mũritũhĩra akĩũria Jehova Ngai na nĩho orio no ngĩrora headline yugaga tu nĩ kĩũria ni Jeremaya oririe Jehova Ngai kĩũria maandĩko makaiga atĩrĩrĩ gĩtũthomere bishop maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 12 kwambĩrĩria verse 1 atĩrĩrĩ we Jehova rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩ we ũtũire o ũnduagĩra cira na kĩhoto no rĩrĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ ndĩrenda tũteretange ũhoro ũyũ rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ othe arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũrũ matũre megangarĩte twambe tũkinyie hau nĩ ciũria na no cio ciũragio andũ moragia nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa aganu maikare magacĩire nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya arĩa maikaraga magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũrũ andũ arĩa nĩrĩ ng'ũrũ nĩkĩ gĩtũmaga makerwo atĩ nĩkĩ gĩtũmaga maikare megangarĩte yani maikare makenete nĩguo ici nĩ imwe cia ciũria kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgia andũ na igakorwo still gĩkĩgia andũ magakorwo makĩũria ciũria itiganĩte mũndũ akĩũria nĩkĩ gĩtũmaga no niĩ ndĩraga no andũ marora andũ aingĩ na kũrĩa nja andũ arĩa me mawaganu-inĩ makona marĩega Jeremaya oririe Ngai ciũria ici amũririe nĩkĩ nĩ kuona onagona hĩndĩ ĩyo no kwarĩ andũ ta aya andũ arĩa aganu na andũ arĩa mĩgarũ andũ arĩa magarũrũkaga na kũrĩra andũ ng'ũrũ andũ arĩa aganu rĩ nĩ marekagwo matũre muoyo tondũ ona Ayubu nĩ oririe ciũria ici akĩũria Jehova andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ
na matũraga muoyo o meyonagira maũndũ marĩa mega moiki. Na maandĩko makoiga ona thĩinĩ wa Ayubu ũguo Jeremia arĩtie noguo Ayubu arĩtie, makinyagia matukũ mao o meyonagira maũndũ mega. Kĩũria kĩu nĩ gĩtangaga athaithi Ngai, na kĩũria kĩu nĩ gĩtangaga andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Tondũ wahota kũiga biacara we ũmĩrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10 na ũtherithie nyũmba na ũmĩrutĩre seed na rĩngĩ ũkona nĩ ũmĩrutĩire sacrifice. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, makoragwo ngoro-inĩ ya mũndũ na meciria-inĩ ma mũndũ. Ũgakoraga andũ arĩa maratonga rĩ nĩ andũ arĩa marainamĩrĩra mĩhianano. Andũ arĩa maragĩa hinya rĩ nĩ andũ arĩa marainamĩrĩra ngai cia Baali. Ũguo ta mũndũ wa Ngai rĩ, mũndũ agakĩũria na akarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya nao magacagĩra? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya matũre na ũrĩa ng'ũrũ no maikaraga megangarĩte no matakoragwo na stress? No kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga nĩ kũrĩ andũ mombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, nĩ kũrĩ andũ maciarĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ithirĩro, nĩ kũrĩ andũ megũkũ nĩgetha mahingio rathi. Tondũ kĩrĩkanĩro kiugĩte ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu kiugĩte tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩao rĩ nĩ irima nduma-inĩ kũndũ kũriku mũno. Wanita? Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ aya matikanagũtange na matikanakũgie, tondũ makinyagia matukũ mao meyonagĩra maũndũ mega, no mũcara wao rĩ nĩ maũnyitĩte na moko. Ũguo nĩkũ? Nĩ gũkũ. Na rĩrĩa manyita mũcara wao gũkũ rĩ, hĩndĩ ya kũgĩra kanitha ya kinya rĩ, nĩo magakorwo me ndungu cia andũ arĩa angĩ magĩakia mwaki kwa ngoma. Tondũ maandĩko moigĩte kĩrĩkĩrĩro kĩao nĩ irima kwa ngoma kũndũ kũriku mũno. Yes. Wow. Nĩ kĩũria tũrarora thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 12, mũhari naguo nĩ mũhari wa twathoma mũhari wa mbere, atĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake. Ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ othe arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũrũ matũre megangarĩte. Verse 2. Nĩ ta kũmahanda ũmahandĩte nao magaikara makindĩirie ta magwatĩte mĩri. Ningĩ nĩ gũkũra marakũra na magaciara maciaro. We no kũgwetwo ũgwetagwo na tũnua twao, ĩndĩ meciria ma ngoro ciao meharaya nawe. Nĩ ũrĩa Jeremiah arera Ngai atĩ andũ acio aganu, acio mĩgaro nĩguo makũgarũrũkaga, atĩ we no kũmahanda ũmahandĩte. Nĩ kĩũria kĩna ruo. Nĩguo. Rĩmwe nĩ ũndũ ũyũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga ti kũmahanda ũmahandĩte, nĩ ta kũmahanda ũmahandĩte. Nĩ kiugo kĩna ruo karokona mũndũ nĩ gwĩimire ndũngĩka maũndũ mamwe nĩ tondũ wa Ngai. Nĩguo. No mũndũ ũcio mũthingu wa mũrora. Nĩ ndirikanaga kĩũria gĩkĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũmwe mũthaithi mũno Ngai, mũrata wa maĩ ma nĩ mũthaithi Ngai, mũndũ mwĩtigĩri Ngai nginya ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ mũndũ ũtarĩ igweta, no we nĩ mũtumia, nĩ ndungata, mũndũ wa nja, mũndũ mwĩtigĩri Ngai, no moritũ maingĩ mũno na mathĩna maingĩ. Rĩu nĩ ndirikana rĩmwe mũtumia my brother nĩ oririe mami akĩmũria atĩrĩrĩ, mũtumia iwe mũthaithi Ngai nĩkĩ gĩtũmaga akorwo na mathĩna maingĩ ũguo? Niĩ ndioĩ hĩndĩ ĩyo kana Jeremiah nĩ ũrĩtie Jehova Ngai akamũria nĩkĩ gĩtũmaga andũ acio aganu, andũ acio mĩgarũ magakorwo, andũ acio megangarĩte na maikaraga magacirie. Haha kauga na nĩ gweka wega nĩ kũnunga atĩ nĩ ta kũmũhanda ũmahanda, nĩ ta monekaga tarĩ we mahandĩte Jehova tondũ we mwene kĩ thĩ na igũrũ, nĩ ta kũmahanda ũmahandĩte, atĩ nao magaikara makindĩirie ta magwatĩte mĩri. Yani nĩ andũ me well grounded, no nĩ ta nĩ andũ arũmu, marerwo nĩ ta andũ mena magwatĩte mĩri, nĩ ta kĩndũ kĩgwatĩte mĩri
nĩ ta ũrĩa rĩrĩ atumia moigaga atĩrĩrĩ gũkũ niĩ rĩ ngũikarĩra ũguo ndĩ tondũ gũkũ ndikoi tondũ ena mĩri nĩ mwĩkĩre maũndũ mothe marĩa agĩrĩire gwĩkĩrwo nĩ mũrũme. Mĩri rĩ nĩ nyitaga kĩndũ gĩkĩgeria gũkũrwo hau nĩ thĩna. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya aganu na aya magarũkaga Jehova na ũrĩa ng'ũrũ, Jeremia akĩaria arĩ na ruo ruotungata na thĩna ũrĩa ageragĩra thĩinĩ waguo. Na gũtirĩ andũ aingĩ a Ngai meragwo marĩ na indo ciothe, no nĩ meragwo nĩ marĩ na ũtonga mũnene na wĩtĩkio mũnene na maũndũ manene, no gũtirĩ maũndũ mao marũgamaga. Gũtirĩ maũndũ mao marũgamaga. Ona ũmũthĩ ũyũ ti maũndũ maingĩ ma andũ a Ngai marũgamaga, mathiaga na makarũgama na magakinyanĩra. Andũ monekaga ta magĩte mĩri, makoneka ta magwatĩte makarũma, no ti arũmu. Nĩtwanyitanĩra tondũ no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo. Ti magaikara ta magwatĩte mĩri. Nĩguo. Ningĩ nĩ gũkũra marakũra. No igua ũndũ ũcio hena growth. Koguo nĩ andũ aganu na nĩ andũ mĩgarũ. No no igua ũndũ nĩ ta magwatĩte mĩri na no gũkũra marakũra Jeremia marora. Na magaciara maciaro. Maciaro nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ iga wĩra nĩ wagacĩra. Nĩ wagacĩra. Mũndũ ũcio nĩ igaga cukuru nĩ gapiki. Mũndũ ũcio nĩ agũra kĩmatatũ na nĩ gĩkũrũ. Nĩ kĩmatatũ gĩkũrũ no kĩrakua ta kĩerũ. Mũndũ ũcio nĩ ahanda mũgũnda. Nĩ agethaga. No nĩ mũndũ mwaganu na nĩ mũndũ mũgarũ. Thĩno ya Ngai andũ erĩ. Thĩno ya Ngai andũ erĩ tu arĩa njũĩ. Andũ akwa ngoma na andũ akwa Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agirĩtio kũrĩa. Na gũtirĩ mũndũ ũtakinyagĩrĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai aũigue na matũ make. Ũrĩa ũgwatĩte mĩri no ũroneka ta atagwatĩte. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ aya mage kũgwata mĩri moneke ta matagwatĩte mĩri nĩ tondũ mekwene. Mwana wa ndigwa ndangĩgwata mĩri kũrĩa ararererwo. Mekwene, me bũrũri wene. Na bũrũri wa ũgeni ndũgacagĩra. Nĩ Ngai ũgũteithagia tondũ no tũraga na hahũ. Ũkagũra kanyũmba ũkĩmenyaga nĩ ũkũgũra kangĩ na haha gũkũ kwanyu. Wanyita. Tondũ wĩ bũrũri wa ũgeni. Na bũrũri wa ũgeni rĩ andũ makoo mahanĩte ta mathiĩ rĩrĩ gũthũkũma rũciũ mainũke. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Ngai ndakoragwo kwao, ndakoragwo mũciĩ. Tondũ gũkũ ti gwitũ, ndũngĩikara ũgacĩire. Tondũ kũrĩa ũrĩ ti kwanyu. No ũyũ agwatĩte na agaikara ta arũmĩte mĩri tondũ ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro he kũndũ kũngĩ agĩka atĩa? Angĩthiĩ. Ona ndoĩ nĩ gũkuagwo. Ona aigua mũratawe nĩ akũigaga nĩ ũrimũ. Angĩrathiĩte thibitarĩ ĩrĩa ya goro na haha. Nwanyita. Tondũ we nĩ agwatĩte kĩ? Mĩri. Na wĩtĩkie ũhonokio nĩ wa bata rĩ. Nĩ itonga cigana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona angĩ me ngumo makuire na magĩthikwo. Rĩrĩ marwara rĩ. Rĩrĩ mahocerera mĩrĩ nĩguo marahonoka. Ũguo ũhonokio nĩguo wa kũrĩkĩrĩria. Na arĩa mambĩrĩirie na ruo rũrũ na ihenya rĩrĩ nĩo mathaga mothamaki wa igũrũ. Ta wĩcirie ũhoro wa itonga iria we ũĩ. Ona twanaikara thĩ tũkagweta kiu nĩ gĩtonga. No matiũĩ Ngai. Ona angĩ manaruma na makoiga gũtirĩ Ngai. No nĩ ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũhihinywo rĩ tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ ona magĩkinyagia matuko mao nĩgetha mone maũndũ mega he handũ mahihinyagwo nĩgetha ona matanoima thĩ moige Jesũ nĩ Mwathani. Anyita. Tarĩ kũrĩ mũthuri ũrakuire ica ikuhĩ. Gwĩna manyũmba maingĩ mũno Nairobi. No agĩkua rĩ arakuire mũhonoko. Anyita. Na ndagecirie ena thũmbĩ. Ũhonokio ndũthiaga ũrĩa andũ meciragia. He thũmbĩ atangĩgĩa. Na nĩ kĩhonoko kĩa rĩrĩ kĩa nĩgetha ahonio acoke ningĩ agacĩre athiĩ agandare na maũndũ make. Ngai nĩ aroraga ngoro thĩinĩ. Ngai athuthuragia ngoro. Ngai no cio ũira wera andũ marute. Mũndũ ruta ũira wa ngoro yake. Na wera Jane Kabuso
oiga nĩ mwathani ũrĩkũ gatagati-inĩ ka ũira ũcio ũraruta rĩ Ngai aroraga ngoro mũndũ ũcio ũguo aroiga nĩguo meciria ma mũndũ ũyũ ũguo nĩguo mahana ngoro ya mũndũ ũyũ ũguo nĩguo ĩtariĩ andũ aya rĩ nĩ marĩ na mũcara wao na nĩ marĩ na kĩrĩa maigĩirwo nĩtwanyitanĩra hena ũndũ ũngĩ tũthiĩ na mbere he harĩa tũgũkinya atĩ we no kũgwetwo gwetagwo na tũnua twao ĩndĩ meciria ma ngoro ciao me araya nawe andũ aya nginya nĩ manyũrũragia Ngai ta mũthuri ũcio wĩrĩgĩte gũkũhe mũthuri oririe atĩrĩrĩ athiĩte kũũria wĩra gwake gwa Tũramu akĩmũũria ũranjĩra Ngai andathime Ngai ũrĩkũ Ngai ũcio wanyu mũthĩni korwo nĩ Ngai rĩ githĩ ndũngĩkĩrĩ na kambuni teno yakwa njoke kũũria wĩra kũrĩ we tondũ maragia ciugo ciotũrĩka nĩ andũ arĩa marĩ ciugo ciotũrĩka wa kũruma Ngai na tũnua twao tondũ marona nĩ manyitĩte mĩri amwĩrire ũguo Ngai ũcio wanyu mũthĩni tondũ nĩroka kũũria ngũhe wĩra gũkũ gwa Tũramu rĩ githĩ ti ningĩ gĩũkĩte kũũria wĩra okorwo we wĩna Ngai gũtirĩ ũndũ matoigaga andũ aya ti nĩ kũgweta magwetaga Ngai na tũnua na nĩ wega harĩ ithuĩ na harĩ inyuĩ tũrĩ ithuĩ twĩ kanitha wa Hema-inĩ ya Gĩtũngano wĩyũrie wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya erĩ Jeremiah araria ũhoro wao andũ arĩa aganu na andũ arĩa mĩgarũ marĩagĩra Ngai ng'ũrũ rĩu noguo nĩ kuga atĩa andũ mũndũ mwaganu nĩ mũndũ ũreganĩte na njĩra cia Ngai aregete gũthiĩ na mĩthiĩre ya Ngai mũndũ ũyũ mũgarũ nĩ mũndũ ũgarũrũkaga anafanana ta kĩmbu gĩtagwo kĩmbu pro kĩmbu kĩrĩa gĩcenjagia marangi mũndũ ũyũ mũthenya twĩ nake haha tũkiuga Jesũ nĩ mwathani ũtukũ kana ndagĩka ĩyo ĩngĩ kĩndũ kĩngĩ koguo nĩ mũndũ mũgarũ wĩrĩ wĩ thĩinĩ wa andũ aya Jeremiah onire andũ mĩthemba ĩrĩ andũ arĩa andũ aya nĩ aganu na nĩ andũ mĩgarũ atĩ andũ aya nĩ kũgweta magwetaga Ngai na tũnua ĩndĩ ngoro ciao ciharaya we wĩyũrie rũciinĩ rũmũthĩ ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya Jehova Ngai erire Jeremiah ũhoro wao andũ matari ũguo mwathani akiuga to mũthĩ mĩgarũ andũ aya aganu andũ aya marĩagĩra Ngai ng'ũrũ nĩ mũndũ ũrakũrĩra ng'ũrũ nĩ mũndũ ũrathiĩ behind your back mũndũ ũreka tũmaũndũ mwĩnake ũguo you are my friend and you are my great friend but unfortunately mũndũ ũcio akweherera nĩ mũndũ mũgarũ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩagĩra mũndũ ng'ũrũ nĩ mũndũ wĩkaga kaũndũ na kũu thutha wa mũndũ na ndamenye we wĩyũrie wĩ mũrata mũthemba ũrĩkũ wĩ mũndũ ũtariĩ atĩa wĩ mũndũ ũyũ Jeremiah aroiga atĩ maroneka tarĩ kũhandwo mahandĩtwo atĩ ũndũ wothe mawĩka makagacĩra na ũndũ ũcio ũgakorwo ĩrĩ thibitisho tĩ kwa mume ũkoka wĩyũrie thĩinĩ waku Ngai agĩũka ta thaa ici ũngĩrora nako no ngĩthiĩ nako koguo Ngai atũteithie nĩgetha tũtigakorwo nĩ ithuĩ Jeremiah onire wĩ mũndũ mũgarũ wĩ mũndũ ũrĩagĩra Ngai wĩra wake ng'ũrũ wĩ mũndũ mwaganu andũ acio mĩthemba ĩtatũ nĩ ngũgeragia gwĩciria mũndũ mũgarũ mũndũ mwaganu na mũndũ ũyũ ũrĩagĩra Ngai ng'ũrũ haha ũguo arauga tiguo arathiĩ gwĩka harĩa ciĩko ciaku itariĩ atĩa ĩno ndũkaheneke ngoro na niĩ ndikaheneke mũndũ arĩgethaga kĩrĩa ahandaga nĩkĩ ũhandĩte thĩinĩ waku nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩnaguo thĩinĩ waku nĩ ũtungatagĩra Ngai na ma roho tondũ rĩrĩa mũndũ ũrarĩra Ngai ng'ũrũ nĩ mũndũ ũkaha gũthoma kiugo ũguo tarĩkĩ ũguo marathoma mena bishop no akinya na harĩa kanua karĩa gegũthomaga akambia kuga atĩ na nĩngwendete nĩngũkũhikia tũrĩthindĩtire nĩ kanua karĩa karathiĩ kwĩyendia kĩmwĩrĩ nĩ kanua kau haha gekuga Jesũ nĩ mwathani
niko kau karathi gwika maundu ma waganu niko kau nikahiukire kuri athuri ene kuri atumia ene mundu uriagira Ngai mundu uriagira Ngai nguru ni mundu ikaga kaundu ehithanitie akehitha mundu toni taru ni no ndihithe bishop no ndingihitha Ngai bishop no anjihithia gethi gwika maundu no ndangihitha Ngai ni kuri Ngai utumaga maundu makaraganio wega ukamona no kamamenya wi mundu muthemba uriku na wandu acio nio George Keria twira wega nio magatuika ndungu na nikio rigo kure Jehanamu ugakorwo igunyu igaturikaga igicina andu koguo Ngai aguteithie na igunyu icio ni andu igigakoragwo ikiuma na maniuru ndikwenda guthii Jehanamu Jehanamu ti kwega tareke tuthomerere hanini tutanoima hau ni undu wa gwikira andu aya hinya Ayubu 21 kamraini ga 16 maandiko maroiga atiriri no atiriri wega ucio monaga ri ti moko mao ene maugwatiriire utaro wa acio aganu urondaihiriria muno ungicoka haha rugongo maandiko moigite atiriri kamraini ka 15 mwene hinya kai akiriki niguo andu acio moragia kai akiriki ati tuke mutungatagire na uguno ni uriku tungiona ni uguno uriku wi kanitha-ini ni uguno uriku wi kiugo-ini kia Ngai ona tungimuhoyaga twanyita ona tungimuhoyaga ri ni uguno uriku tungiona twanyita na wathoma nikio kamraini ka 14 yugite atiriri nao no merire Mulungu atiri thie tigana na ithuĩ ni amu tutikwenda kumenya njira ciaku ndona ni andu aturiku ni andu anani coke mete mundu me thibitari nio metaga mundu me thibitari magakwira hoera ndĩrenda kuhonoka na hĩndĩ mundu ni gukua araku hĩndĩ mundu ni aninire wanake wake ni aninire uiritu wake twanyitanira ni aninire utumia wake uthuri wake ni wikiri atia ni ugacire niguo na Ngai witu ni mwihokeku ari na ri ithe witu na ni wega kumenyaga ni twi thiini wa Ayubu 21 kwambiriria no ambiririe kamraini ka mbere na Ayubu yete ona aketikiria rie ona aketikirwo atekirio ari o ugu Jeremia ariti na Ngai witu ni Ngai gatagati-ini ka uria nguru uria turi naguo thiini wa wira-ini wa Ngai niguo gatuma tutuike ndungu niguo gatuma andu matuike ndungu cia gucina kana igunyu icio maandiko ciarĩtie horo wacio icio maandiko marĩtie horo wacio wa gucina andu aria angiaganu andu aya makinyagia matuko mao monaga maundu mega matiri utiganu na andu aria mehithite kiugo-ini kia Ngai tondu kuri andu mehithite kiugo-ini kia Ngai na waya mehithite kiugo-ini kia Ngai marataganirio na andu aria makinyagio maundu mao matuko mao o meonagira maundu mega no ndu cio ni undu ukoragwo wi murito muno na maandiko moigaga ati andu acio fiu ni makinyagia matuko mao o makionaga wega o meonagira maundu mega na ithuĩ andu aria twitikitie Ngai rekei tutige kwiringithania na thi tondu twaringithania na thi niho mundu okaga akorwo ni hinya no kiuria ndungiaga kuria ta giki mundu gwitwo Jeremia urie thiini wa Jeremia 12 ndungiaga kuria tondu andu aya ri ni manahinga andu na ndikani wamenya ti athamaki ingĩhonoku athamaki ti ingĩhonoku athamaki aria mari thi thiini wa muhuro wa riwa ona umuthi kindu 95% mainamagirira mihianano mabaragia Ngai cia mbari andu aria mari rungu rwao itonga tao nio mathambanagia maguru kwa ngoma no anyita uguo uthamaki no tonga nikio Jesu ariria kiuga ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona uthamaki wa matu-ini tondu utonga wa matu-ini ndutwaranaga na utonga wa thi no ni mwega indo ni twirito twetikia ciothe cia thi njega ni citu no kuria na kunyua uthamaki wa gacira ni ugaruraga meciria ma mundu nikio gitumaga ringi wone micii ya ahoi Ngai ringi ina thina
akonaga gĩa kũrĩa ndagĩka-inĩ ĩyo nigetha ndakoime kanua-inĩ gakuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ tamaka twarĩa nĩ Ngai, ũmũthĩ twanyua nĩ Ngai, ũmũthĩ ona kwĩhumba gakuo gaka nĩ Ngai, rũciũ ningĩ thiĩ uge ũguo. Matukũ no mareka atĩa? No marathiĩ. Andũ ũgũkinyia matukũ maku ukiugaga nĩ Ngai, nĩ Ngai, nĩ Ngai, wanduta thĩna-inĩ ũyũ, andehe thĩna-inĩ ũyũ. No nĩ kũrĩ andũ a Ngai mehokagĩrwo indo, mehokagĩrwo thahabu na betha, tondũ meciria mao matingĩgarũrwo nĩ mbeca, ngoro ciao itingĩgarũrwo nĩ mbeca, mĩkĩre yao ya maũndũ ndĩngĩgarũrwo nĩ woni, na matingĩgĩa na njacĩ kana nguthi, na nĩ makoragwo mena indo no nĩ macireketie. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa andũ acio mena indo na nĩ macireketie. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu rĩ, akĩrĩ mũndũ mũtongu mũno, ona Loti akĩrĩ o mũndũ mũtongu, marĩ andũ atongu, no indo icio itiarĩ thĩinĩ wao, ũtongo ũcio ndwarĩ thĩinĩ wao, warĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ mamenyaga ũtongo ũyũ nĩ wakwa, no rũciũ no ũkorwo ũtarĩ kĩ, tondũ nĩ moĩ ũtonga nĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Amen. Haya, no rĩrĩ, we Jehova nĩ ũnjũĩ, nĩ ũnyonaga, na ũkaururia ngoro yakwa, ũkamenya ũrĩa ndĩmĩroretie harĩ we. Magucũrũrie ta mbũri ĩgũthiĩ gũthĩnjwo, na ũmamũrĩre mũthenya wao wa kũũragwo. Akauga thĩ ĩgũtũũra na kĩrĩro nginya hĩndĩ ona tuo tũmĩtĩ tũrĩa tũmeraga bũrũri wothe tũikare tũhohete, amu nyamũ ciothe ciakuo ona nyoni nĩ kũninwo ininĩtwo nĩ ũndũ wa waganu wa andũ arĩa matũũraga kuo. Nĩ gũkorwo andũ acio moigaga atĩrĩ, maũndũ maitũ ma kũrigĩrĩria ndarĩ hingo akamona. Maũndũ maitũ ma kũrigĩrĩria ndarĩ hĩndĩ akamona. Ngai arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo no igua andũ aya ũrĩa marerwo Bishop, na ũrĩa maratarĩria ũhoro wao, atĩ nĩ nyonaga ũkiururia ngoro yakwa ũkamenya ũrĩa ndĩmĩroretie. Ti magucũrũrie ta mbũri ĩgũthiĩ gũthĩnjwo, ũguo kũgucũrũria ona kũhenererio. Na no igua matiragucĩrĩrio magekĩkĩ maragucĩrĩrio ira Jeremia aroiga ũira wake wa ngoro yake, nĩ ururĩtie ngoro yakwa, ũkamenya ũrĩa ngenagio nĩwe, na ũkamenya ũrĩa ngũtĩte na ũrĩa ngwendete. Ũguo nĩguo ngoro cia andũ a Ngai itariĩ. Ngoro cia andũ a Ngai itikoragwo irĩ mbeca-inĩ, itikoragwo irĩ indo-inĩ, tondũ Jeremia nĩ aroiga na akanĩrĩra na mũgambo mũnene, we no kũgwetwo ũgwetagwo na tũnua twao, ĩndĩ meciria ma ngoro ciao me haraya nawe. No rĩrĩ we Jehova nĩ ũnjũĩ. Haha na ithe ti ũira araruta. No rĩrĩ we Jehova nĩ ũnjũĩ, nĩ ũnyonaga, nĩ ũnjũĩ, nĩ ũnyonaga, atĩ ndingĩgucĩrĩrio nĩ ũtonga wa mũthuri ũrĩa, ndingĩmakio nĩ ũtonga wa mũthuri ũrĩa, tondũ we Jehova nĩ ũnjũĩ na nĩ ũnyona na nĩ ũnyonaga. Nĩkĩo ngũmwĩrĩte mũndũ arutage wĩra wa ngoro yake. Mũndũ arutage wĩra wa ngoro yake. Menyeria augire wega, we Jehova nĩ ũnjũĩ na nĩ ũnyonaga, na ũkoiruria ngoro yakwa, na ũkaururia ngoro yakwa ũkamenya atĩ ndĩmĩroretie harĩ we, ũkamenya ũrĩa ndĩmĩroretie. Arathi step by step, ũkamenya ũrĩa ndĩmĩroretie harĩ we. Nĩ waigua mũndũ ũtaratondoiga, na ciugo iria aroiga rĩ nĩ nginyanĩru na nĩ ciugo cia Ngai. Mwathani ndakwĩra wĩ mwĩroreri wa Theophilus, mũrũmĩrĩri wa tabarĩra ya Kĩhema-inĩ ya Gĩtũngano, menyera kũrutaga wĩra wa ngoro yaku. Nĩ wega kuga amen na haleluya, no nĩ wega kugaga Jeremia arutĩire ngoro yake, akĩra Ngai we nĩ ũmĩũĩ na nĩ ũmĩonaga na nĩ ũmĩurĩtie ngoro ĩno, ũkamenya ngoragwo ndĩmĩroretie harĩ we. Na nĩho ngwĩrire wĩira ti ũrĩa andũ mangĩciria tũkĩruta wĩira
ndokira kuraha Ngai ni ahete nyumba njeru ni ahete ngari ni ahete wira ni ngoro yaku oira wa indo ri oira wa indo Ngai ni authengie tunwe-ini twa andu aria Ngai athurite na akamura tondu indo iria turarutira oira ti citu no irithira na no uricitiga ona no ciage guthira ucitige kiria giteguthira ni kiugo kia Ngai na kiria githiini wa ngoro yaku kiria giteguthenga ni uhonokio uria turakuirirwo mutharaba iguru ni tondu waguo wa Jesu Kristo muru wa Ngai nikiro na Jeremia akiuga we ni unjui ni unyonaga ona woiruria ngoro yakwa ni umenyaga ndiri handu ikuite tongo uyu ni menyaga ndiri handu ikuite andu aria tongu kana andu aria mena hinya woiruria ngoro yakwa Mwathani hari urio mio leke Ngai akorwo hari urio igoro citu leke Ngai akorwo na uira waku na no Ngai ni akanagia andu aria thingu ni amoimagirira akamera ndugekio na ndugekio gerera haha Ngai atwaranaga na andu ake nikio Jeremia aroiga Ngai ni oiruragia ngoro Ngai ni aruthagiriria nginya meciria na koiga we Ngai ri ukinjui ukioy uria ndarie meciria makwa matiri haria meciria makwa mari o hariwe ngoro yakwa ndiri haria iri o hariwe tego ndemetikagia mundu ni murathime nake na indo iria marona andu matietikagia mundu ni murathime na kiugo kia Ngai he hindi twatukane na mutumia athite maguru muhunyuku muno ngikwira ahana mundu wakwa nyitagwo Lawi no ndakwiririe atia ni murathimire kiugo kia Ngai tondu ni mundu wa Ngai no andu itura riu ni mamuhuthagia tondu ikaraga tatari mugi ni mamunyuroragia na mwatungana egukwira uria Jeremia 12 roiga no ndahumburitie wanita na ndoi guthoma na ndathite thukuru arathimirwo kiugo kia Ngai na ni twathirukaga nake muno kuhunjia itura ria Githunguri na itura ria Ikino na kuu no mundu cio arathimi mutumia muthini muno mundu hana aciaritwo atari mukinyu no kiugo kia Ngai ni murathimire kio na rugama kuhunjia riu na ingatagwo ni ahunjia to ni arahunjia kumakirana ni muhunyuku anita ni kuri andu marathimirwo kiugo kia Ngai ni kuri andu marathimirwo wega wa Ngai na ena kindu riu miaka 50 kindu tondu ena kindu ndakia kindu 56 mutumia ucio ndari ahika ndaturite kwa nyina no ni hana tatari mugi thikirora ona ni ngirora ta mundu ni nyonaga tatari mugi no the akiroho ni feso ya kiugo kia Ngai na ndatiagwo ni andu ona kundu kungithio kana gwikwo te ndatiagwo ni andu tondu arugama ekwaria kiugo kia Ngai uria gitari no ria kihana ona kuhinde aribikiro ni pastor mwe wa kanitha mwe akima we wituaga muhunjia ti guthoma ritwa ria kundu wikwandika ti thukuru wa githire ya Bible andu aria mekiriire muno horo wa thukuru ya Bible na ngikiuria tiriri tondu aragithoma uri riri kagwe thukuru ingikirite ya roho mutheru ni mundu nyararagwo uguo niguo maitho ma mundu monaga na maitho ma mundu na meciria ndungigiria mundu meciria uria kwenda gweciria na ndungigiria mundu one uria kwenda kuona na ndungigiria mundu atu uria kwenda gutua no uria atuitwo ibuku ria Ngai ni ibuku ria Ngai amen koguo Ngai atuteithie nigetha utue matua maku ma ati ndugaingire na matiga kuiguithie uru andu aria mareka mawaganu andu aria marumagirira mawaganu andu aria mathia na njira itakenagia Ngai matiga kurakarie na matiga tumecoke na thutha na rikorwo Ngai akumiriria kwetukira roho wake mutheru atumiriri tondu ni makinyite in a situation ya it's like andu marakua ngoro
ukarokona niguo winyitirio uthingu-ini na niguo ukona mundu uri uragana niwe wikarite wega. Ngai arotumirie tutigetikire kuhunjirio ni shaitani tuonie andu acio tagio maikarite wega ni tumiririe gwikara o thingu-ini na ni turikena na ni turigoca kio kega kiroiga atiriri na ni kiuria torio andu aya meko githe matire thiini wa thi wewe ko githe nduri thiini wa thi na ni githe nduri thiini wa thi nikio kiuria kiroria atiri ni kiugo kia Ngai thi igutura na kiriro nginya ri nginya hindi iriku ile tigo kiuria ha thi igutura na kiriro nginya hindi igutura na maithori nginya hindi iriku thi igutura isakayaga nginya ri thi igutura na maithori nginya hindi iriku koguo thi ihana uguo ihana tondu wa mundu mwaganu ihana uguo ihana ni tondu wa mundu Jeremiah ararora miti tumiti tu muhanda no tuhohete tondu wa mundu ria mwaganu mbura ikaga kura tondu wa mundu ria mwaganu kiria uchumi wa Kenya ukambatira na thi yothe ugathuka tondu wa mundu ria mwaganu koguo Ngai arotutaithia tariu thiri ni kwa andu matararira gutiri ni kwa andu matarakaya maguta mena goro ariu na rithe itu tatwirei na tutikonio no Kenya aca na mutikahenia ati no guku na haha kiuria giki gacokio kuri andu aingi aririe wega ki clarify ni mundu uria mwaganu niwe tuthoketie tumite tutu agatuma tuhohe kana tigo iga thiini wa kuma haha ati ta maguciririe ta mburi eguthi guthinjwo no ma murire muthenya wa kuragwo augire moragwo niki torugire hi ithi igugitura na kiriro nginya hindi ona tuo tumite turia tumeraga bururi wothe tuikare tuhohete tumite turia tumeraga bururi ni turia tuteithagia mundu turia tuteithagia nyamu cia githaka turia tuteithagia nyamu iria tuigaga micii tuture tuhohete no twahohio niki ni tondu wa mundu uyu mwaganu thi gutura na maithori nginya hindi ni kugutari na maithori ariu na rithe witu tajirai ni bururi uriku wina indo raithi o mothe tajirai ni bururi uriku utari na corruption muthenya wa muthi tajirai niku gutari na kieha mundu arathie gwikira ngari maguta uguo gakoraga uratigiriire igana ria 30 ni yoge na 159 ni 160 na to guku ni urathi urahinga uria wi thiini wa Biblia na tutigage riri kuheni no niki gitumaga ni uria thi yambiriirie Adamu ehiari ndetekirire niwe we oigire ni mundu mukoyo waheire ni uyu wokire uyu atangiokire ri ni ngiri omwe ingiri omwega ugo mundu uyu wandeheire kwinjira ni mundeithie niwe watumire njiki atia akigwatia waganu wake akigwatia hari mundu ucio ungi uhoi wa mihianano ri ni Uhuru Muigai wa Kenyatta twirite tukahoe ni muthamaki witu twathite tuthie tukarahura maroho waganu wa ihiko-ini cia rume kwa rume ri ni Uhuru twathite tuthie tukahikia rume na maticiaraga waganu wa ihiko cia tumia gwa tumia ri ni Uhuru twirite tuthie tukahikia tumia gwa tumia waganu uingihite nikio maundu maitu mahohete andu ni manyitana kanitha ciiri andu uria kuri waganu uyu uingihite no gatherema tukagerera ruo-ini na mathina ni tondu wa waganu witu ni mundu uria mwaganu Ngai erekeire nikio rigo Jeremiah oigire Ngai amaguciririe ta mburi guthi guthinjwo amorage noguo niguo Ngai erekarathia kiuragaga mundu uyu mwaganu wega kirio gwika niki ni ihinda riega ati mundu uria muthingu agatura tondu wa uthingu wake ariagira na nyuagira niguo tariu reke tukuithie muthamaki witu tondu akiri giti-ini murigo murigo uria arakuithio ri no ria arahurwo naguo ri ni wate mutu ni wa haica na maundu maria mekuo ri ni thi uria tarie tondu thi ni yaganite igatiganirio ni Ngai igatiganirio ni muthamaki wa thamaki gutiri handu muthamaki na mahitia onyita gutiri handu muthamaki ena mahitia ona mariko na tigutomo tutomete twariririe Uhuru ona ihinda riake riu na tungimwariria na ihinda riake ni ithiru ri oma ni atiriri ni wega kumwira uria kuri thina uria wikuo na ruo ruria rwikuo
ti ati ni mundu urehete ni waganu waku ni waganu wakwa niguo tumite mathina maya mothe moneke ni uici waku niguo tumite mathina maya moneke tariwa ndore mana ya account ri government ri ni muthamaki umeraga maiye magathini account ye makaiya ginya mbeca cia cionje tamba wicokie ndundu nini nigetha Ngai arekererie kirathimo rekagirie kirathimo niki ni tondu wothingu no theru na ni tondu wohoro ria na titire guikuruka meguikuruka indo iguthi ikiongererekaga no kiria mundu muthingu egwiko mundu muthingu kiria gwikirwo niki ni kuheo miaramano ati Ngai ikarathima kindu kiu kiniki na mundu muthingu uria mandiko Ngai agakuhe mbeca ugathi uga fuel gari ona yakinyia per liter 200 or 300 ugathi uga fuel ikaihura uwo niguo Ngai egwika titi maisha megucoka thi ni Ngai ni kuguciria ndo ciaganu amatware haria muthiro-ini amanini the more arathi agika tondu mundu mwaganu ni aganite muno thiini wa thi ni adifailite tiri ukaga ugatuika kindu kiuru thika kinyirira Ngai ina mutarariko muru koguo Ngai arora ndu cio ri akona thino no ndimihurire na to kwina mundu ria muthingu ndangimenina ta Sodom na Gomora aca ukirie gwika mundu ri arierekagira gituro kia mundu ria muthingu uguo agatumaga kuhe mbeca koguo tutiguteka ukahota gukora ni urahota kurihira ciana thukuru kirindi gikinegenaga tondu wothingu waku probably aturie ni kungongora yuga ni kungongora ati ni kungongorera marangongorera Jehova niguo koguri ukingongorera Jehova ri tamba wite kamucemanio umenye uitite thakame cia andu igana umenye uragite u umenye wina ciana cigana na kuunja utete ukingongorera Jehova ri ati Proverb chapter 19 verse 3 ukigua mundu niguo uhongoraga njira yake niguo nayo ngoro yake igagicoka kungongorera Jehova niguo mandiko maroiga ukigu wa mundu niguo uhongorete njira citu niguo yeririro mahaga thango na wamiona ati ukamigutha muto riu koguo ri andu ni makurane riu koguo tutikuga ati maisha me iguru eheria kanua kau riu kirio gwika kanua kau gaguthi kungongorera ugagete maisha me ira Ngai akuohere na therie ngoro yaku na meciria maku ugucie Ngai wambararie Ngai wone agikwerekera Elijah takiuthamire bururi-ini uria ri ndathamire aca na kwanja no menya ari anyama na mugate na ni ngano gutari koguo ri ni ngano gutari na mundu Ngai ari nyama na mugate na tumai tuhehu to Kenya maisha mathiite iguru maisha macenjetie kila mahali ni kwa sababu ya andu makiuga gutire Ngai ni Ngai urahura thi no giturukia mundu ria muthingu tikihutia na gitikuhutio no waganire no wikara njira-ini cia Ngai ukenie Ngai na wiguge wa Ngai niguo Ngai arethiaga na mbere gukuruirira koguo tigana na mutu ndugucoka 30 na vote uria tureciria kana 18 mutu uguthi ukiambatagira niguo no kiria Ngai arikaga ciana cia mundu ria muthingu ni ariukaga kaihuririo thingu no theru no horo wa ma koguo twagura ka mobile tukaria ngima na igatigara niguo alafu gatagata-ini ka haria thi kinyite ri andu matiramenya atiriri twi mahinda-ini maithiriro twi mahinda-ini ma kanitha urorete kugirwo na riri kanitha na uthamaki ni ikurano tondu ikwenda kunyitithania tuike kindu giki kimwe no nigetha inyitithanio ni kigigwika ni waganu kuingiha ni mauru me kuingiha ni ng'aragu kuingiha o makigeria gwetha wagiri nigetha maingirie new world order gukwa muthamaki umwe kanitha maundu ta macio no tugugithoma thiini wa kuguuririo uguo ngenda kuga atiriri tigai ku blame athamaki aria maramwatha muri kuria bururi-ini uria muri menya we kana he mundu uroragire ira no rathika menya we kana ni urari umaraya-ini ira umenye umaraya-ini ucio urari ri niguo uratuma ng'aragu yoneke thi yothe menya mundu ucio uroragire ira ri kana mundu ucio wanoraga kana mundu ucio wanagerithia ngero family yake ri ucio ni waganu na niguo tumite ng'aragu yoneke niguo tumite thina woneke na ng'aragu ndithira ari na ri ithe witu ng'aragu ndiguthira tondu iguthira
ithuothe tũngĩhonoka na tuge Jesũ nĩ mwathani na tituge na kanua toguo Jeremia aroiga atĩ magwetaga Ngai o ũguo na mũgwetaga o ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ririkanaga mũtongoria ũmwe waigĩrĩire wathũkĩirie mũirĩtu kĩhiko nĩguo warĩ secretary wake na akĩmũthũkĩria kĩhiko na akĩmũthũkĩria rĩtwa tondũ nĩkĩo nĩ ũndũ wathire public nĩ ũndũ wathire rĩera-inĩ mũno alafu ũkĩnyitwo nĩ alteno ya social media tondũ mĩtaga kĩgongona no tigio thigo no theru nĩ kĩgongona kĩa waganu gĩa kũhura mwaki ta wa nyeki mũirĩtu ũcio agĩthiĩ mũno akiuga we ndarĩ na ũndũ ũngĩ nĩ egũfast nĩ ekwĩra Ngai amũrũĩrĩre nĩ ndirikanaga cuto ndabuata rũgano rũu mũno tondũ ndeĩkĩraga kĩratũ-inĩ kĩa mũirĩtu ũcio nĩ ndĩraririkana na akiuga nĩ egũthiĩ kũhoya ucio akiuga atĩ ndathiĩ ahoya na ndĩ agĩthiĩ kũhoya ngũkĩhoya Ngai ũrĩa woyaga ithuĩ tũwehoyaga thutha wa gũikara mũthenya ũmwe thutha wa ihinda inene itegũbuata ũhoro ũcio ndathire gĩkora mũndũ ũcio nĩ arwarire cancer eragia ugaga atĩ na rĩu mũrũgame na nĩ ngwenda andũ marũgame atungatĩri marũgame mũhoe tũkũmithie ndaimono ĩno ya cancer aragia ũhoro wayo nĩkĩ ani tũgũrika tũkĩaria ũhoro ũcio ngĩmwĩra ndingĩhoera tondũ athũkirie mũciĩ wene athũkirie mũciĩ wene na hinya wake tondũ ena gĩtĩ kĩa MP athũkie mũciĩ wa mũthuri tani ũtarĩ gĩtĩ nginya gĩa chairman wa Mũnanda nĩ ũrĩ na gĩtĩ tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ example ndĩramahe nĩ example ndĩramahe ndĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ gĩtĩ tiga nginya gĩa chairman wa Mũnanda nginya kĩa mũcere wa nyũmba 10 ndangĩheo nĩ arĩa matamenyaga mena cio no wĩna ũthamaki tũgaikarĩra tũkacirithia ndungata iria cianahotana nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩguo Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhotanĩre ndiũĩ kana andũ a Ngai nĩ mwanyita nĩ ndona Johnson Wanjoiga atĩrĩ no it's not Uhuru because Uhuru is not here nĩ matiwe ũhaice ona ũguo ti Biden ũtũmĩte maguta mahaice kana mũtu ũhaice nĩ Ngai nĩ waganu witũ tũkarekererio nĩ Ngai Satan ndenda gũtuonia nĩ waganu witũ Satan ndenda gũtuonia ithuĩ tũrĩ athingu ithuĩ tũrĩ atheru ithuĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire no ũguo maandĩko maroiga ũguo nĩguo nĩkĩo tũtiganĩirio ariũ na arĩa ithe witũ na nĩkĩo twehereirio nĩkĩo tũthengeirio tarĩ nĩ ũkũmenya kwĩ hĩndĩ andũ magana na nyama mũno ciathũkio nyama nĩ ciarwa supermarket mothe na nĩ ciambĩrĩirie gũcoka kamwe rĩu ũngĩthiĩ supermarket ningĩ no ũkũgũra kanyama na nĩ waririkana kwĩ hĩndĩ ciathengetio no na waganu ũcio wakwĩrwo mũtigeke ona mũgeka na no ndawa irekĩrwo nĩgetha cikĩrime-inĩ ikĩrĩo njega icio nĩke nĩ thaka nyama icio ũgakoraga waganu ũcio nĩguo ũratũma andũ makue kahora no ngĩũraga andũ na nyama no iwe kũgiaga kaĩ mũndũ ũcio waragĩte andũ aingĩ mũno na nyama githĩtakwire no cancer no cancer nĩ nyama ĩrwaraga yes so ũguo Ngai witũ atũteithie mũno tũmenye nĩ waganu witũ ũratũma tukue nĩ waganu witũ ũratũma indo ihaice nĩ mehia maitũ maratũma tũgatiganĩrio nĩ Ngai no ti arĩa marĩ wathani-inĩ acio marĩ wathani-inĩ nĩ waganu wa bũrũri nĩ waganu wa thĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩna ruo rũrũ ũguo rĩ ta ukiuga nĩ ng'ania wahaicia cukari rĩ tamba ũmenye kana we wĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ ukiuga nĩ ng'ania wahaicia cumbĩ rĩ tamba ũmenye kana we mũndũ ũcio ũroragire nĩ kũramenyekanire kana mũndũ ũcio ũratunyire mũgũnda wambe ũmenye waganu ũcio wĩkĩte no kehithania rĩ wambe uge na cukari ũkĩhaicaga niĩ ndĩ mũragani yes ona mũtu ũkĩhaicaga niĩ ndĩ mũici nĩ ndaiyĩte mbeca cia kaunti na ndanaia mbeca cia thirikari ũguo kĩgĩna gĩkĩ ndaiyĩte rĩ toko nĩ kĩgĩrarũgamĩrĩra mwena ũrĩkũ mwena ũyũ ũngĩ ũguo wambe ũmenye waganu waku nĩguo Ngai ararũa naguo mũthamaki ndararũa nake nĩ Ngai mũndũ ĩrarũa nayo nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu wa mũndũ na nĩkĩo maũndũ marathiĩ maritũhĩte yes Ngai arogĩtũteithia koguo ũguo agakiuga amu nyamũ ciothe ciakuo ona nyoni nĩ kũninwo ininĩtwo nĩ ũndũ wa waganu wa andũ arĩa matũraga kuo nĩ gũkorwo andũ acio moigaga atĩrĩ
maundu maito makurigereria ndari higwa kamona igoro merete turagio maundu mao makurigeria matikamona ndakamona riu haha niho kuma verses 5 Jeremiah agacokerio ni Jehova Ngai to Ngai ndari theru na Ngai ni mwega na gutiri undu ungiuria Ngai na ndakucokerie aroiga ukai kuri ni tucire ti kurire chukana githiri kwi Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru kogo Maandiko makaya Jeremiah agacokeria kirwa atiriri riu ri ungigikorwo ni utengeranitie na andu magathie maguru na magakunogia ri wakihota atia gucindana na mbarathi ningiri ona haria wikara utari na ugwati bururi uria uri thayo ri ugagika atia riria ugakorwo wi muiyuro riria ugakorwo ni muiyuro ugakorwo ni muiyuro wa Jordan ni undu ario anyukwa onao ona andu a nyumba ya thoguo ni makugarurukite na uria nguru magacoka gugwathamirie kanua makumite thutha menyo mehoke ona ningi magikwariria ndeto njega taki menya umehoke ona magikwariria ndeto njega taki murwa maitu no murwa maitu guo no nyure tuciaraniru nake kiugo-ini kia Ngai no horore yo ama na andu anio magarukite Jehova na uria nguru na makagaruruka o mundu akagaruruka nyumba ya ithe uri ungi akagaruruka nyumba ya nyina magatuika andu a kwathamiria Jeremia kanua ni kurutwa rutagwo na maramwathamiria kanua makimwiraga wo Jeremia witu hado gukaira Ngai ri marathamiria andu tunua hado wa gwathamiria Ngai kanua tuhere mawihia na mawaganu maitu ri turathamiria thamaki tunua urathamiria mundu uria muriganitie nake tariu andu aingi haha mundu ona hutari tuhuthire Josephine Wajira kana Jock Rahab na Winnie Clear ri andu aguku mahutari hado ha mathamirie Jehova kanua ri mahere mehia na mawaganu mao ri marathamiria andu ao aria me mabururi ma nanja tao matari na mathina Anita uguo ri ihinda ni ikinyu ndukae kwihoka mundu o wihoke Ngai ari we wiki ihinda ni ikinyu ndukae kwihoka ucio muriganitie wihoke muthamaki wa thamaki uri utari hindi egucenjia kana garuruke nikio marerwa atiriri ni undu ariu anyukwa onao ona andu a nyumba ya thoguo ni makugarukite na uria nguru tani andu igana maririrwo nguru hani aria maciaranirwo nao ni andu igana magarurukitwo ni sisters ciao kana brothers ciao githie na ithu to tugarurukanite nginya makanitha-ini ukagaruruka brother in Christ ukagaruruka sister in Christ mukagarurukana na uria nguru uguo uria nguru naguo ni urugamite muno nginya kigogona-ini kia Ngai ni urugamite muno nginya micii-ini itu ona ni urugamite muno nginya bururi-ini tariu ri githie gutiri na kahitahitano gia ithurano ndiye kana ni uwi ni kuri andu mekihitahitano-ini makienda guikarira ite cio thamaki mena uria nguru mena undu mahithite wi ngoro thiini no ndu tutingihota kutaukwo no Ngai ni arao tondu uria nguru nduonekaga mwathani arogocwo uria nguru ni wihithaga na wituaga ni muhonoku uria nguru gutiri kindu roho wo kwihitha ta roho wo uria nguru wituaga ni chairman wa kanitha kana CRD wituaga pastor roho wa uria nguru ni roho ugwati muno na ni roho wo kwihitha muno no koragwo ku thiini wa micii-ini itu ugakorwo ku thiini wa makanitha-ini no ugakorwo ku thiini wa bururi-ini roho wa uria nguru ni kuri andu metagirira maheo opposition nyinyi maikarira gite no thiini wa ngoro ciao maiyurite uria nguru tondu hena uria marenda kuhunithia hena kiria marenda kunina hena kiria marenda kwigwatira Ngai ni atuteithie na tuhe roho wa ugi tondu ni kuri andu marenda ite cia MCA no roho uria menaguo thiini wao ni uria nguru Ngai ni atuteithie ni kuri andu marenda ite cia MP
no ngoro-inĩ ciao kĩrĩa menakĩo kĩrĩa makuĩte nĩ ũrĩa ng'ũrũ, na mathametie kanua magĩkwanĩra magĩkwĩra niĩ ngũgũteithia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũteithia, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩkĩra mbeca ciaku mũhuko ũtarutĩte wĩra. No ũcio professor ũngĩhota kuoya mbeca wĩkĩre mũhuko? Professor wa Makindira ekĩre mbeca, eke ũguo wakadabra mbeca ciũke mũhuko? Ũcio akĩrĩ mũici na mũragani ũkĩbatiĩ kũmũrĩra? Mũndũ ũrĩa wĩkagĩrĩrwo mbeca mũhuko nĩ Ngai, nĩ ũrĩa ũrutĩte wĩra na moko make. Andũ nĩ matige kũhenio na ũrĩa ng'ũrũ. Rekei tũtige kũrĩanĩra ng'ũrũ bũrũri-inĩ, rekei tũtige kũrĩanĩra ng'ũrũ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, ona thĩinĩ wa makanitha rekei tũtige kũrĩanĩra ng'ũrũ. Tondũ rĩu ũrathiĩ ũgakoraga anake maikarĩte thĩ, ithuĩ tũtirĩrutaga wĩra, mbeca irĩkoragwo mũhuko ciĩkĩrĩtwo no. Nĩ ũrĩa ng'ũrũ, na ũrĩa ng'ũrũ wĩ maheni na wĩtuaga wa kanitha. Ũgathiĩ ũgakora mama bake, niĩ ona ndĩrenda atĩrĩrĩ, ng'ania thanarĩ njararamie gĩtanda gĩkĩ kĩbanda gĩkĩ tondũ ndĩrerahĩrwo makorobia kuma gĩcagi. No, we roho wa ũrĩa ng'ũrũ nĩguo wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na wĩkuo thĩinĩ nginya wa kĩgongona-inĩ kũrĩ andũ a Ngai ta ithuĩ. Tondũ mũndũ nĩ anengerirwo kabaca akarĩra kanitha wa Ngai ng'ũrũ, atengarũgama hakoiga ithuothe Theophilus, kanitha wa Theophilus Church twĩ rungu rwaku Reverend Rachel, nĩ maheni. Ona atungatĩri arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, ona mũiga atungatĩri othe tũra support UDA kana Azimio, niĩ ndirĩ ho, niĩ ndirĩ mũrĩa ng'ũrũ. Nĩ kũrũgama na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana nĩ inyuĩ. Tondũ ũrĩa ng'ũrũ ũingĩrĩte ũkaingĩra nginya kĩgongona-inĩ, ũingĩrĩte ũkaingĩra nginya tũnua-inĩ twa andũ a Ngai, ũingĩrĩte ũkaingĩra nginya gwitũ mĩciĩ, ũrĩa ng'ũrũ ũingĩrĩte ũkaingĩra nginya bũrũri-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo ta mũhonoki na ta mũndũ wa Ngai. Tiga gũtuĩka mũrĩa ng'ũrũ. Ta rĩu ingĩaga gũkĩra hunjie andũ arĩa matangĩkĩhotha, ũtanakĩruta wĩra, githĩ ndiakwĩrire Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ? Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũrĩa ng'ũrũ, ati mũrĩa ng'ũrũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩagĩra Ngai ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Jeremia akĩrwo ariũ a nyũkwa onao, ona andũ a nyũmba ya thoguo nĩ makũgarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, na magacoka gũgwathamĩria kanua papapapapa. Nĩguo maandĩko maroiga gũgwathamĩria kanua. Hau papapapa nĩ ndongerera. Kanua makumĩte thutha. Menya ũmehoke ona mangĩkwarĩria ndeto njega takĩ. Mũrehoka andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩkĩ? Mũrehoka andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩkĩ? Mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tarĩ niĩ mũndũ atĩ kanitha atĩ muoka kanitha gwakwa rĩ nĩ ngũmũigĩra tũkiosk na ndirĩ ona kamwe. Nĩ ũke nguonie kũmathia ũthamaki wa Ngai, gũikara ũthingu-inĩ, Ngai akarĩha ũthingu wake. Ngakwĩra ta rĩu ndirĩ ona ciringi mũhuko, no gũtiĩtuka itagũrĩte nyeni, itagũrĩte karia na ndĩe ngome. Tondũ Ngai rĩ akũheaga indo iria ũrabatara iria ũiganĩire, iria ciiganĩire. Ũguo rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, andũ aitũ arĩa tũrarĩria marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tũrĩ andũ agima, nĩ tũtige kũhĩngĩcwo meciria, nĩ tũtige kũhenio, nĩ tũtige kũheneka. Ona ũraheneka nĩ kũnyiha, nĩ tũtige kũheneka. Ngai witũ ndanyũrũragio na Ngai nĩ Ngai. No menye ũcio ũragwathamĩria kanua, githĩ ndũigua maandĩko moiga nĩ ariũ a nyũkwa na andũ a nyũmba ya thoguo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Amen. Thank you. Bishop nĩarora verse 6 na niĩ ndore verse 5. Nĩguo ĩkaiga rĩu rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ nao magakũnogia rĩ, wahota atĩa gũcindana na mbarathi? Njoke hakũrĩ andũ arĩa maroraga andũ arĩa aganu na andũ arĩa mĩgarũ na andũ arĩa akũrĩra andũ arĩa angĩ ng'ũrũ. Ngĩcoka kiugo-inĩ gĩkĩ arerwo atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ arĩa marathiĩ na magũrũ magakũhota mbarathi. Na endaga kwĩrwo atĩ Jeremaya, angĩkorwo nĩ warora mũndũ ũthiaga na magũrũ atĩ tondũ nĩ athiaga na njĩra cia waganu, ekaga maũndũ ma kũrĩra Ngai ng'ũrũ,
ni mundu mugaru agikorwo mundu noranyita bishop Tuzanyita, mundu Reverend. rathi na maguru ni atuma ngoro ya Jeremiah yoro ni nyari yagikine wale marathi na barathi uwo ni kugatiriri Ngai agimuguririe mari araika mekaga niko makangimaka kana thuri aria mitorocio niyo magiukaga na barathi kana tigo niguo kana thuri aria 28 kana ciumbe-ini iri rimwe riria kona maundu maria mari kuria matu-ini niguo niko makangimaka igetigo kana yangionio maria shaitani ekaga kana ri tondu saitani ni yaga barathi cia andu a Ngai onio riri makinya maria marakinywo ni athamaki maikarire barathi matuike nio maramutengeria Jeremia githi twakiumire thia tukemumenya koguo hau ni kumiririo tukirwo atiriri ndugakue ngoro niguo ni maundu ogoro na maya magakuraga ngoro yongionie maraika uria mirutire yao ya wira mundu ucio no agiukire ringi ithe to gikuire no thiri wone uria thuri 28 uria mekui maundu maiki muno mahithe matu-ini tutari twagwiririo ni kuri maiki muno marekwo ni andu aria barathi ni kuga ni gumathi ithia hinya na ni hinya muno wonete barathi no ihiukire handu gutiguo kimetha ni kuri maundu maiki muno marekwo ni andu tiga kuragwo ngoro ni andu aya mararagwo thari-ini o maraya-ini wici-ini andu aria me maheni matungataga na maheni matige gutuma urwo ni hinya eterera Ngai na wihoke Ngai na wirigirire Ngai nake ni egugwika maundu mega ni tondu wotugi wake na wihokeku koguo niho twarora twambe tuikirie hanini ni tugucoka tucokeririe Mwathani arogocwo muno ni wega ni tondu wa ihinda riu twagia nario na no turaria na ndituikare njikire mukonde ugatiganaga nacio tuitiratuteithia ndagika-ini ino Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega ngwiciria ni tuthiite wega na ni watutariria wega riri uhoro wa andu acio matengeranitie na ni uwi ona kigongona-ini kia Ngai ndui saitani no atengeranagia nakio nokaga na njira ya maundu maria ringi andu a Ngai menda kuigua nigetha maiguike ni mahoya ni makumithia tondu no matengeranagio nao muthenya no tuku na no wega ni tondu wa kugiaga na ugi no menyo na Ngai witu ni mwihokeku ni watariria wega uhoro wa barathi na nima ungikorwo ni ramakio ni mundu ri urathie na maguru ri ugu Jeremia arorio ri yungikiona mundu ikarire barathi agigutengeria kana ndege kana makari maria me mituki makari maria me ihenya ta maria ma Misiri matengeretie Musa ithiru na mundu gwitwo Jeremia ni kumakangia makire so ugu ni tutige kumakio ni maundu maria turona ta meriri tutige kumakio ni maundu maria turona ta mehinya tutige kumakio ni maundu maria turaigua umakio we ni uria witikitie Ngai no kenio ni mwito uria Ngai agwitite naguo matuhuhu ni maingi thi mauru ni maingi thi no riri turehagirwo o riboti cia ngoma tutirigite kurehero riboti ya Ngai ni ahonokania kundu kuna ndikana menyo uguo ri rekei tuthikiririe mugambo wa Ngai ari guo tuthikiririe kiugo kia Ngai ari kio nigetha riri tumenye atiriri turamakio ni andu marathie na maguru iriria andu maraikarira barathi ni turihota gukuruka tume haria turi tutingihota gukuruka tume haria turi rekei twitigire Ngai na twende Ngai Mwathani arogocwo na Ngai witu ni mwihokeku tiga kunogio ni andu marathie na maguru na matige gukumakia makio ni riri ni uria witanitio na Ngai Jeremia tondu Jeremia ingigikuonia uria thi bangitwo na uria kuba tariu thiri ni rikitie magongona mayo bururi wa Kenya ri magongona ma daimono ni marikitie kurutwo no ahoi Ngai ri ithiu maitu tutirikagia ta uria rutirwo rimwe riega na ritikiriku kuna ria thakame ya Jesu Kristo ugu gatagati-ini ka maundu mothe na gatagati-ini ka minoga iria turi nao gatagati-ini ka mithiire itu na maguru mutikamakio ni aria mari na makari me ihenya mutikamakio ni aria mari na makari me mituki mutikamakio ni aria me barathi-ini
makio nĩ mwĩta ũrĩa wĩtĩtwo Jeremia nĩ nĩguo Ngai endaga kũmwĩra endaga kũmatiga kũmaka angĩkorwo nĩ ũkũnogio nĩ aya rĩ marathiĩ na nyamũ gatawe rĩ ĩrĩ ũrĩ kana mahaicĩte mbarathi Ngai witũ ugire atĩrĩrĩ Ngai ndagaganja na gũtirĩ kĩũria Ngai oragio nĩ mũndũ wake akaga gwĩcokia na njĩra ya ũhoreri na njĩra ya ũrutani thĩinĩ mũno yes Ngai nĩ mwega. Thank you. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Nĩ ngatho Bishop tondũ wa ihinda rĩu koguo tũgathiĩ na mbere kwĩruta kiugo kĩa Ngai ĩkĩrĩra maũndũ ma ũthingu nĩguo ĩkĩrĩra kiugo kĩa Ngai ĩkĩrĩra gũthoma gũtaũkĩrwo na kũmenya kiugo kĩa Ngai macio nĩmo maũndũ marĩa ma bata tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmeka tigana na maũndũ maya mangĩ marĩ thĩ tigana na tiga kũrora ndwetirwo ũrore andũ arĩa athingu by the way gũtirĩ mũndũ wĩna gĩthimi gĩa kũmenya mũndũ ũrĩa atariĩ mũndũ ũrĩa hana kĩrĩa twĩkaga nĩ roho mũtheru ũrĩa akoragwo arĩ thĩinĩ witũ tũkaheo kĩheo kĩũguũrio na gĩa gũkũũrana maroho no gũkũũrana tũkũũranaga mũndũ ũrĩa nĩ ngwepukana nake mũndũ ũrĩa ndĩ harĩa ndigũthiĩ kĩndũ kĩna ndikũrĩa koguo tũtithitwo tũrore mĩkĩre yao atĩ nĩgetha tũmabuate nĩkĩo Jesũ mwenye augire tũkinye nginyo ciake akiuga gũkũ thĩ tũrĩonaga maũndũ maingĩ no nĩ wega twĩhoke Ngai na twĩterere Ngai na twĩrĩgĩrĩre Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario nake mũndũ ũrĩa wĩ haha Bishop twĩroreire mũndũ wacokire na thutha tondũ nĩonire andũ angĩ mamwĩra niĩ ndaikarĩ kwa Ngai ngĩona nĩ wana nĩnio mĩarire maugaga nĩguo honokio ndonire nĩ gũtendaugire ndũ ikĩmũhonokio gũthiĩ kanitha na kumĩra nĩguo he mũirĩtu tũratũnganĩra nake tũciarĩtwo nake itũũra rĩmwe na baba wao rĩ nĩ akwĩroragĩra mũno arĩ bũrũri wa USA mena mamu wao na onao marĩ ona kũu USA tũratũnganĩra handũ ũguo tũramaka tondũ tũriganĩte nake mĩaka mĩingĩ mĩthiru na nĩ wa kũu gwitũ mũciĩ nĩo rĩrĩa mũtumia Jona hurũkire kũrĩa mũigai marĩ ũhiki wiki rĩu wa mũirĩtu ũcio arandutĩire ũira ndĩramaka igũrũ rĩa mũtũrĩre wake etagwo Wangũi na arandutĩire ũira ndĩramaka ũrĩa akinyĩte mũico ũrĩa anogete eta mũirĩtu na niĩ rĩ ona gitu mũcingi etirio mũirĩtu mwega nĩ wĩingĩ aneanire na nyina wa mũhia na ithe wa mũhia mũrĩ Rũraya Ngai amũrathime nĩ njũĩ nĩ mwĩroragĩra nyina wa mũhia ithe wa mũhia kwendete mũno na nĩkuo ndathire ngĩgũthithia hũma rĩa mũico ngiuga ndigenja thangari rĩngĩ nĩ kwao rĩu mũirĩtu ũcio arandutĩire ũira aranjĩra ũi gĩthire witũ rĩu ũmenye matingĩona Bishop tondũ tũreretwo hamwe tũgathaka mbanya hamwe ũrĩ okuo no ũratungatĩra Ngai tũragĩikara thĩ aranjĩra niĩ nĩ ndakinyĩte mũico nĩ ndĩranogete na ngoiga ũirĩtu ũyũ wakwa ndikũũmenyerera rĩngĩ nĩ gwetha mũndũ ũngĩ mwana njeherere ũhoro ũyũ na Ismaili agoka tondũ Ismaili rĩrĩa igua nĩ wanogokaga tene nĩ ndwakĩnyita arahenio nĩ mũndũ wa Ngai akoima America agoka kũndĩti mũndũ wa Ngai gũka arakore na ciana 6 ona mationanire akĩũria Ngai ningĩ mũndũ na nĩwe tũtũrĩte tũhoete nake hathi atĩ ndaramenyaga nĩ ndĩrameditate na nĩ ndĩrakena atĩ no ndagĩka ya mũico agĩcoka America akĩra Ngai nĩ ndanoga rĩu tondũ na harĩ ndĩrorete ta hena mwĩhoko hatirĩ Ngai okĩire ndege-inĩ ĩyo arĩ hau anogeire na akiuga niĩ ngĩkinya bũrũri wa America ngwĩkona nona na tondũ nĩ mũndũ njũĩ nĩ atũrĩte atigĩrĩte Ngai nendete Ngai araheire wĩra ndĩramũria ũguo no ũhote kũũmĩrĩria mũirĩtu ũrĩtwo nĩ hinya no ũhote kũũmĩrĩria mwanake ũrĩtwo nĩ hinya ũmere gweterera Ngai nĩ kũrĩha no kĩrĩa gĩoka mbere nĩ gĩũkaga kĩhana ihũa na ti ihũa ũguo rĩ mũndũ wĩ haha mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya akoiga nĩ egũcoka na thutha nĩ tondũ wondũ kirĩrĩria o hanini tu eterera tu o ikinya rĩmwe kwĩna Ngai ũrakinya ihinda rĩrĩa wanoga nĩ kũrĩ andũ mwambanĩrĩirie biacara nao na yaku ndĩpikaga no tondũ ũrona tekũpik ũthomithĩtie ciana nginya university no biacara yaku rĩga ndĩkaga atĩ tondũ kĩigagĩrĩra mbeca metha-inĩ ta andũ arĩa angĩ
menya kwina Ngai uroka ihinda riu riathiriirio riakinya. Ndukae kunogio ni mucii waku, ndukae kunogio ni ciana ciaku, ndukae kunogio ni muthuri waku kana mutumia waku, ndukae kunogio ni andu anyu. Mwiritu cirarutire wira ndera Ngai ni thengio tondu uyu ni ariria ngoro yakwa. Na turakenanĩire muno tondu mundu turiganite miaka mingi. No kiugo kiria arokira nakio thiini wakwa kirekira ngoro yakwa hinya. Ati githire witu ni ndirendete kunoga. Ni ndirakinyite handu ngorwo ni hinya. Ni ndirakinyite handu ngaga thayo. No Ngai ni okite. Na akamuhe mucii muthaka. So uguo ri ona ni no njira mundu iha atirire mundu urorwo ni hinya. Tiga kurwo ni hinya. Tiga kwaga thayo. Tiga gia na gikeno na uiganire. No menyerere ndukarigitha Ismaeli. Tondu Ismaeli arigithathagwo ni kwaga gukiririria, ni kwaga gweterera, na ni kwaga gukindiria wega-ini wa Ngai. Thino na ndingiri mbara. Tiga ni ithe wothingu wagire gukiririria uhoro-ini wa gweterera kiraniro giake na Ngai. Thino ndingiri Al-Shabab. Ni ithe wothingu watumire kwaga gukiririria gwake mena family yake magiciara mundu murathime na uge wa bara tondu okite bara kwa Ibrahimu nigetha ngatithie kiria kirathime. So wona watengera ugwikora wi moko-ini ma Ismaeli, ugukora ukirigitha Ismaeli. So uguo ni no ndimere atiriri meterere na makiriririe. Amen. Wow, Ngai witu ni mwega. Nikwenda tucoke thiini wa ibuku ria Joshua. Ni tondu wawe urarora andu aria aganu, andu aria mari uguri-ini uraguri-ini uhoi-ini wa shaitani, ukarora andu aria mari ihumboru makiingira nyumba-ini ya Ngai ukorwo ni hinya. Udaturore thiini wa ibuku ria Joshua. Namba cia gutara ni 263 263 Joshua mwe nigetha tutikorwo na hinya. Niguo Tutikorwo ni hinya ni tondu wa andu aria aganu. Joshua niwe waririe ciugo ici. niguo Akirwo thiini wa chapter 1 verses 9. Akirwo tareke nyambĩrĩrie verse 8. Akirwo ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku. No makiria ni ugeciragia mohoro macio muthenya ona utuku nigetha umenyagire gwika o ta uria uhoro wakwa utari uhoro wothe utari uria wandikitwo thiini wario ni gukorwo weka uguo mithiire yaku ni igatuma ugacire ona ningi ni ukagiega na ugi maundu-ini maku. Aigua rero ciugo cia ibuku rĩrĩ ria watho itikanatige kwario na kanua waku. So the moment mundu a backslide ni gutigatiga kwaria. Tondu hare thiini wa Jeremiah 12 ni tondu kuma verse 1 to 6 tondu ni uroririe andu aria aganu waku akoro andu aria migaru acio ma backslide gikira wakati andu aria mariagira Ngai ng'uru ma hypocrite macio makoragwo no higa wigikiro kia iguru macio matua ni mendete Ngai no matimwendete. Koguo ni warero atiriri ati ciugo cia ibuku rĩrĩ itikanate koguo kuri wira uria mundu athiirwo gukorwo akiruta thiini wa ibuku rĩrĩ. Aicoka kirwo thiini wa verse 9 githe tinie ngwathĩte wegita o kugia na hinya na umiririe muno ndukanetire na kanua make ni undu Jehova Ngai waku hamwe nawe handu o hothe haria urithiaga. Ngai witu ni mwihokeku. Amen. Na Ngai witu ni mutugi. Uguo ri tutigatige na tutigatigithirie kuga Jesu ni mwathani. Tutikoime wega-ini wa Ngai. Na watho uria wi thiini wa ibuku rĩrĩ tutigatige kuurumirira. Na makiria tutigatige kwaria kiugo kia Ngai kana guthoma kiugo kia Ngai. Tondu ungirora thi uria tari no utiganie Ngai. Ungirora andu uria mareka maundu no utiganie Ngai. No we tondu wi mwite na wi muthure na wi mwamure na wi kanitha uria wihokeirwo wira
mahinda ma marigiririo ndugakue ngoro ni muturire wi hau ona ni ukinyitie miaka ya kuhika na nduri rona nginya mundu wa gukuria ona nduri murona mundu nginya wa gukwira ni wakwendete na gutiri mundu thuire kwendwo tiga gukua ngoro ukwendwo ni umwe uria Ngai witu akuhaririirie ndukae kurwo ni hinya ndukae kwaga thayo na ndukae kurasha na ndukae gutengera tondu urerwo atiriri ndugatigithirie kwihoka Ngai ume wega-ini wa Ngai tondu rika riaku riothe ni riathira ume utugi-ini wa Ngai tondu airitu aria othe mwathoma nao mena ciana anake aria othe mwathoma nao mena micii na mena ngari na mena maundu manene wi urio hau wetereire Ngai ngwicio ni ukuririkana he mutumia umwe wetereire Ngai nginya akienda kunoga ukoragwo bururi wa London mamuririkana no muthi wena twana twiri oragia atire miaka 42 ri ngahikio no miaka 45 ngahikio no oritwo ni hinya akiuga ni njitikiria ii ni nierire ndikure njohorai thi ngethe kanai tondu ni ndanoga ngimwira wanoga ni woima kiugo-ini kia Ngai ni woima njira-ini cia Ngai thiri igukuhe mawaitha mathi uthi ukagie ciana na kuunja uthi ukagie thuriana na kuunja no ni watigithiria guthoma kiugo giki Joshua rerwo gitikage guthomwo na gitigatigithirio na itikanage kwario na kanua ciugo ici rerwo itikanage kwario na kanua ndukanage kwaria kiugo giki na kanua gaku ngimwira kanua gaku gatigatigithirie kuga Jesu ni mwathani na haha nogeire ri nginya kini broko ani brokire ani unblocked mundu ni anogaga ageterera kona riu no bishop ni arahingisa ona reverend ni arahingisa na ringi na ringi ni ukoraga ringi na ringi ukoro ti mundu wikiria muno ni aragia uru arahingisa na we ario gwake arahingisa na we ario na mutumia wake reke ngwire twi haha twikire ngoro eno hinya andu ari tigana nao kanua gaku gatigatigithirie kwaria kiugo kia Ngai mwiri waku ndukagie giko tige gutwika hekalu ya Ngai ni tondu wa maundu mathi Ngai uyu ni egwikira na hinya tondu ni Ngai uguthurite na agakwamura na haha wanogera koma na ukire rucio giukira utatigithirie kwaria kiugo kia Ngai kuri no ndu Ngai egwika na maundu mothe ni mekugacira uguo andu matikorwo ni hinya na ndukorwo ni thayo na ndukage gikeno ikara ukiaragia kiugo kia Ngai ni gigukuhotanira yes etagwo Ngai na ni mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai mutheru na Ngai munene na niwe watwira era Joshua gita kugia na hinya na umiririe muno ndiga gutigire kana ndigane nawe niguo Ngai hamwe na ithuĩ githetinie gwathite githetinie guthurite etagira githe ona guo ndakuga githetinie gutherete na thakame githeti Ngai uguthurite githeti Ngai uthurite githeti Ngai ukuhonoketie gia na thayo no gia na hinya amen ko Ngai witu turoirire na tuteithie ni to ni mwihokeku na ni mutheru amen na ni Ngai mwega ni kwendaga ni githa ukodaga tendo no ahutikirikana kwenda gukurora wega githoma ha gitakugia na hinya na umiririe muno na no kerwa atiri ndukanetigire ona kana omake kumakari ni ndukamakio ni aria me mbere yaku rirona mekite ni ndukamake ni aria mena hinya na mwathoma nao ni ndra understand nikio njukire ihenya nigetha ngekira ngoro yaku hinya mwathani arogocwo amen uguo ri ukerwo gitakumiriria ugie na hinya na ndukae gwitigira tondu ni Ngai ugwathite ni Ngai ukuhonoketie ni Ngai uguthurite ni Ngai ukwamurite ni Ngai ugwikirite hinya uguo ndukarore uria andu mahana uria andu matari ndukarore mithiire yao ndukarore miikarire yao menya we wititwo ni Ngai no gathurwo ni Ngai amen Ngai witu ni mwega na ni mutheru tukamutogeria tukamwambararia na kumunenehia ni tondu ni mwega ndumiriri uma ya gutumiriria itakugia na hinya gitana kumiriria nogie na kirigiro kieru ndukae kumaka ni tondu wa andu acieganu nake Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru haya kihoeria andu a Ngai na ni njui Ngai ni egwika maundu mega tondu ni mwihokeku na ni mutheru
no ngirugama kana tugikeno ithe tugikarire thi muno no iga twikirira rwimbo aca ndinauga twikirire rwimbo tuthiite urenda turugame haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega ariũ na arithe witũ. Ngai nĩoririe Joshua githĩ ti niĩ ngwathĩte we gĩta kũgĩa na hinya, o hau ũrĩ gĩta kũgĩa na hinya, na ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkaigue wĩna ruo, ndũkaigua kĩmaka nĩ kuona to tigirwo thutha mũno, ndũkaigua kĩmaka nĩ kuona to cereirwo nĩ kũgĩa ciana. We Ngai agũtuĩte ibuku rĩake rĩa gũthomwo nĩ kĩrĩndĩ gĩake, ũguo gĩtoo kũgĩa na hinya no gĩte kũũmĩrĩria. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ihinda rĩrĩ tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa we ũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tondũ we wagĩte thayũ, nĩ tondũ we wagĩte gĩkeno, nĩ tondũ we ũmakĩte. Nĩ njũĩ roraga mũtũrĩre waku ũkarigwo ũkoimĩrĩra kũ. Nĩ ũkumĩrĩra moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ ũkumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ. Tiga gũtarania na kwĩringithania na andũ arĩa mwathomaga nao, arĩa mwaciarĩtwo nao. Wĩringithanie na Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte, na Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra, ũguo ũkĩgĩte kũgĩa na hinya. Nĩ ngũhoya nĩ tondũ andũ acio morĩtwo nĩ thayũ makaga hinya, tondũ ũguo nĩguo Roho wa Ngai aratũteithia. Kei tũhoe. Ngai we ũinamũraga ngoro iria cinamĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We Ngai wĩkagĩra ngoro hinya iria ciũrĩtwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ona gwĩtĩkĩrwo nĩwe moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha njarie mũgambo wa kũiguĩka hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Ndigaine na ndĩagĩrĩire, no Ngai hotithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte nao thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Wamera matige gũtarania, tondũ nĩ mataranĩtie na makeringithania na andũ arĩa aganu. Ithuĩ tũtikwĩringithania na andũ arĩa aganu, na tũũrie matongaga nĩkĩ, magĩaga indo nĩkĩ, makaga manyũmba na makarĩka nĩkĩ, tondũ nĩ twataũkwo atĩ wacokeirie Jeremia ũkĩmwĩra atige kũinainio na atige kũmakio nĩ andũ arĩa marathiĩ na magũrũ. Angĩkiumwo thutha nĩ andũ arĩa mahaicĩte mbarathi. Ngai wakwa, mwathani wakwa, reke tũtige kũmakio nĩ arĩa mena manyũmba, reke tũtige kũmakio nĩ arĩa mena ciana na athuri na atumia, no tũrũgame ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 1, atĩ we nĩwe wetire Joshua na ũkĩmwĩra agĩte kũgĩa na hinya, na ũhoro wa ibuku rĩrĩ ndũgatigithĩrie gũthomwo na watho ũyũ ndũkoime tũnua-inĩ twitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na ũkĩmwĩra atige kũmaka. Nĩ twatiga kũmaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũtikũrĩra rĩngĩ Mwathani, tũtikuona tũrĩ acerere hĩndĩ ĩngĩ, tondũ tũtikwenda kũrigitha tha Ismaeli. Tũrehere bamĩrĩ citũ mathĩna, tũrehere thĩno yaku mathĩna. Ruo rũrĩa ruonekanire ũthingu-inĩ nĩruo rũrĩhagĩria thĩ ona ũmũthĩ, nĩruo thĩ nyuagĩra ona ũmũthĩ, tondũ wa ithe wa ũthingu kwaga gũkirĩrĩria Isaka onekane, gũkĩonekana Ismaeli. Ruo rũrũ rwa ũthingu no rũkayaga, no tondũ wĩ Ngai ũtheragia kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ ũtheretie ũndũ ũyũ na ũkawamũra. Tũtiĩkĩte maũndũ o mothingu matheri, ndekera ũthambie na ũtherie. Niĩ John Gĩthire, na ũtherie ndungata yaku Rachel Wangarĩ, tondũ tũtiĩkĩte o maũndũ ma gũkũgocithia, no nĩ twĩrirĩirie kũgĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Tũtikae kwĩringithania na arĩa marĩ igweta, tũtikae kwĩhanania na arĩa marĩ hinya, nĩ tondũ atĩ tũrathiĩ magũrũ. Nĩ kũrĩ na angĩ tũkuona matumĩte thutha mena mbarathi. Ngai reke twage kũrwo nĩ hinya.
kirindi giki ni kuri mundu uritwo ni hinya ni tondu wa guture murwaru ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni kuri mundu uritwo ni hinya ni tondu ni eriragiria mucii Jehova na ruthiriria rona matuko ni mathire erwo ndakae kumaka ona kana gwitigira ona kana tigithirie guthoma watho uyu ritwa ria Ngai witu rirotugira wega wa Ngai witu roneneha muno Jehova ikira ngoro ici hinya aya mahinyarite Jehova muthamaki wa thamaki mekire hinya aya hinya rumomiririe mahinyarite ngoro na meciria naya mari na ruo rwa ngoro thengia ruo ruru muriithi mwega thengia thina uyu Jesu kigongona githeru uria mundu eririirie ni amukire guo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuĩ tũrarũgama ũthamaki-inĩ waku ndeithia ndikarĩre kiugo gĩaku ng'ũrũ ndeithia ndikarĩre ũthamaki waku ng'ũrũ ndeithia ndikarĩre kĩgongona gĩaku ng'ũrũ o andũ aya taguo mũthamaki wa thamaki tũteithie tũtigakorwo nĩ ng'ũrũ tũrarĩra ũthamaki waku nĩ ũhonokio-inĩ tũrĩ no nĩ sarakasi tũrĩ thĩinĩ wacio twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga we nĩwe Ngai na we niwe muthamaki uria utacenjagia na utagarũrũkaga nĩ thengio nĩ gũtũmĩrĩria rũcinĩ rũrũ werire Joshua agĩtĩo kũgĩa na hinya werire Joshua agĩtĩo kũũmĩrĩria tondũ nĩwe mwathĩte na nĩwe mũthurĩte na ũkamwamũra ona ithuĩ nĩ thengio nĩ gũtũmĩrĩria rũcinĩ rũrũ we Ngai wa igũrũ we utacenjagia na utagarũrũkaga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya airetu na ciana nyinyi Ngai wakwa mwathani wakwa aya matari thayo ni tondu wa kũrwo nĩ hinya nĩ kuona ta matigĩtwo thutha mũno ndaria thayo thĩinĩ wao ndaria gĩkeno thĩinĩ wao nĩ kũrĩ maroneka ta matigĩtwo thutha nĩ tondu wa maũndũ marĩa andũ arĩa marĩ nao mekĩte gũtirĩ thutha matigĩtwo meguoko-inĩ gwaku nĩgetha wĩgocithie Ngai na no mekumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega we mũthamaki wa thamaki nĩ kũrĩ morĩtwo nĩ hinya makaga thayũ nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrĩka na mathĩna maingĩ no nĩ makuona nĩ makũmenyete wega Jehova aya nĩ ũthamaki wa gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru nĩ ũthamaki wa matu-inĩ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na rĩtwa rĩaku rĩticenjagia ona kana rĩkagarũrũka we wĩ Ngai ũharagĩrĩria andũ ake we wĩ Ngai ũthamakagĩra andũ ake rĩtwa rĩaku nĩ twarĩambararia ndaiga kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku aya matarĩ na thayũ mahe thayũ aya matarĩ na gĩkeno mahe gĩkeno aya matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko aya hinyaru mekĩre hinya nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio na kũrĩa gũkwanangĩtwo nĩ ngoma ngoro na meciria reke kiugo gĩaku gĩake meciria ma andũ aya na ngoro cia andũ aya ona mĩĩrĩ ya andũ aya kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtwake kũrĩa tũgũtharũkĩte kũrĩa tũkwagĩte thayũ kũrĩa tũkwagĩte gĩkeno ti-itherũ we wĩ Ngai tũtigũkũrĩra ng'ũrũ Jehova teithia kĩrĩndĩ gĩkĩ mwathani kĩmenye na gĩtaũkwo bũrũri kũgĩa na indo ciĩ goro na kũgĩa na maũndũ maritũ nĩ waganu witũ ũtũmĩte weherie riri irio-inĩ citũ nĩ mehia maitũ matũmĩte maica matũritũhĩre no tũngĩrũgama ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ waku nĩ ũkũrũĩrĩra mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ ũkũhotanĩra mũndũ ũrĩa mũthingu Jesu mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ona igongona iria tũnengerete tũrĩithie ci moko-inĩ maku ona gĩkĩ gĩa TV kĩ moko-inĩ maku Ngai wakwa mwathani wakwa twarana na ithuĩ wĩra ũrĩa tũkũruta reke tũũrute ũkũgocithie wĩra ũrĩa tũhete reke tũũrute ũgũtĩithie tũtikũinamĩrĩra arĩa marĩ hinya tũtikũinamĩrĩra arĩa marĩ na makari me igweta ona arĩa marĩ mbarathi igũrũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩwe tũgũtwarana nawe ona twathiĩ magũrũ tũgũthiĩ magũrũ nawe Jehova nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya
wihokeku waku reke wonekane bururi uyu moko-ini maku turute lebo-ini ya kuorota na mundu na uria ungi thina wagia tuorotaga muthamaki tuorotaga aria mari iguru ritu tuhe ugi na umenyo na utauku twitaukwo na twimenye ati waganu witu niguo tumitio tutiganirie tweiga hariwe Jesu kigongona githeru tondu we niwe thayu na niwe hinya tukiumagara tondu nituguthie makanitha-ini twi guoko-ini gwaku tutongorie Ngai uturithie na uturute na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge ameni amen amen amen. Thank you. We hau na no wende kuneana muturira waku kuri mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai tore turaga muoyo ndatua matua mega na marumu ma kuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni mwathani nidoibura ati we niwe Ngai uria guturira ndiganite na mehia na mawaganu makwa andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano no kahe muoyo wa tene na tene ndanengera na thuria na atumia na anake na iritu moko-ini maku na ciana nyinyi aya metikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani aya mahonoka mandike ibuku-ini ria kiririkano ndamathiriria roho mutheru wa Ngai nigetha marute na mathomithie maundu maria Ngai wakwa mwathani wakwa mabatie ni kumenya mothamaki wa Ngai wega wa Ngai umuigane no muturie na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twatikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge ameni ni tondu wa aria mahonoka ni tukuhoya ni tondu wa sadaka rehe thimo yaku ni tukuhoya ni tondu wa sadaka na ni tukuhoya ni tondu wa andu aria manyitagirira wira uyu wa Ngai na Ngai akurathimage muno ni kuri andu mahuthagira paybill number itu 41981 ni kuri andu mahuthagira namba citu cia thimu 0721237982 iyo ni ya Reverend Rachel ni kuri andu mahuthagira namba ciakwa cia thimu 0720443464 kana 0722475544 ni kuri andu mahuthagira account number citu na account number ya kanitha na ni njega Ngai witu amurathime na mwike wega na turi project-ini ya kuria Kawangware na mwirutanirie muno tutikae kuhobanirio ni mathaa na ndagika Ngai witu amuririkane na mwike wega inyuothe murutaga indo cianyu kugerera thimu-ini ici inyuothe murutaga mbeca cianyu kugerera paybill number-ini inyuothe murutaga indo cianyu kugerera account number-ini Ngai amurathime na mwike wega kunengera Reverend Rachel na kerathime indo iria murutaga ni kuri urutaga 10% ni kuri urutaga love offering ni kuri urutaga sacrifice igongona riothe urutaga ni ritikiriku maitho-ini ma Ngai tutigatigithirie guthoma kiugo kia Ngai na tutigatigithirie kuhoera bururi witu uthamaki wa nduma ni urikitie kuruta magongona mamo nikio rona ikuo cingihite uguo na ni maundu tumutariirie na tukamwira muno uguo ni ihinda ria kuhoya na kwihitha muno na kwaga kwiyambatiria muno kwaga kwiyonania muno ni ihinda ria kurugama wega kiugo-ini kia Ngai tunaigene ndungata ya Ngai nigetha atuhoere na hoere indo ici. Amen. Thank you Ngai witu amurathime na mwike wega kituhoe Ngai ni twacokia ngatho ni tondu no atwariria na no atwika wega ni gutumiriria roho mutheru wa Ngai ati tutigakue ngoro thii na mbere gutunyitirira na gutwika wega ni twacokia ngatho ni tondu ihinda ri ndirahoera sadaka Ngai mutora muoyo gitogu wekire Jesu Kristo andu marikia kurehe riria wareheirwo migate na thamaki wacikira gikavo-ini ithe ndwaciambararirie iguru ukigatha na ukiambararia ritwa ria Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru ndagutia na ndakugoca ni tondu wi mwihokeku thengio ni tondu wa love offering andu amerikaire marutite indo ciao no mararutira thimu-ini mathi na mbere kuruta ndahoera sadaka kana muhothi wa kwiyendera ndahoera icunji cia 10 ndahoera aria marutaga mbeca cia kunyitirira wira uyu makoragwo mari partners aitu na ndahoya rucini rwa muthi ni tondu wa kirathimo giaku na hinya waku Ngai aria marutaga
mbeu cio guku mahanda mbeu cio aria marutaga mihothi yao ya kwihinga kana makaruta mihothi yao mĩĩrĩ yao meciria ma family ciao makaruta mbeu icio magacihanda thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndaneana mbeca ici guoko-inĩ gwaku to nĩ mbeca njĩtĩkĩria ngwamũrĩra ikorwo cirĩ indo cianyu iria ikũnyitĩrĩra wĩra waku. Ndacitherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩgiĩ andũ aku arĩa maruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ na arĩa matanaruta. Ndaria kĩrathimo makũmĩre ciana nginya memenye nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marũĩrĩre ũmahithe na ũmonekane nĩ tondũ wa wega waku. Ndagũtĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Thiĩ na mbere kũrũĩrĩra kanitha waku, thiĩ na mbere kũhitha kanitha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega ũrĩa ũrerutĩra indo ciaku. Ngai witũ arogwĩka wega. Ngwĩraga nĩgetha one program ta ĩno ya kĩhunjio ya gũkinyĩrĩra ĩkoragwo ĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno makĩria, na tũgacokia ngatho nĩ mĩaka ĩyo nĩ gũkorwo we nĩ ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na Ngai witũ akũrathime. Nĩ ũhotaga na nĩkĩo twĩrĩga kwĩruta ũhoro wa mwĩrĩ, nĩ tũgũkũ twĩrutĩte kana kanitha-inĩ ũhoro wa gũtuĩka kĩĩga gĩa Kristo. Nĩ kũrĩ kĩĩga gĩa Kristo bishop, nĩ kũrĩ mũndũ watuĩkire magũrũ ma Kristo, na magũrũ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ma financial supporter, nĩo matwaraga injili ĩgathiĩ. Nĩwanyita magatwara nĩ magũrũ ma Kristo mamatwaraga ũguo magathiĩ mathiĩ ũguo nĩkĩ mathiĩ makaruta taruta ithe tũtikuma tũthi kanitha-inĩ gũthi kanitha-inĩ rĩ injili ĩno ĩrahũthĩrwo mbia. Kwĩ mũndũ wahotha mbia ciake, ĩyo ĩtagwo love offering, ĩyo ĩtagwo partner. We ũrutaga wĩ ciringi yaku wĩ partner, wĩ magũrũ ma Kristo. Nĩ kumagaria ũraumagaria injili. Andũ nĩ maumaga magathiĩ Turukana, magathiĩ nja wa bũrũri, magathiĩ kaunti nginya kaunti ĩrĩa ĩngĩ. Koguo macio no magũrũ ma Kristo. Koguo we ũrutaga mbia ciaku wĩ magũrũ ma Kristo kũnyitĩra wĩra ũrĩkũ ũgatũma wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere. Koguo ona kambuni ĩno ĩgĩkũraga ũguo ĩrathiĩ Ngai nĩ wakũhũthĩrĩte tondũ wakũrutaga mbia ciaku na ngũra ciringi 10, ciringi 20, ciringi 50, ciringi 100, milioni 1, trilioni 1, bilioni 1 nĩ rutĩte wĩra mũnene thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo kĩrathimo gĩkĩrekererio. Ngai tondũ erire Musa andũ arĩa marenda kũrehe indo ciao na kwĩyendera nĩ macirehe. Musa akĩaria kĩrathimo. Koguo Ngai akĩũka kũrora wĩra ũyũ mũndũ ũrĩa ũnyitĩrĩire onawe no ũrĩonekaga. Ithuĩ tũkĩhunjia haha we ũkaũnyitĩrĩra ũgatũrĩhĩra thitima. Tũtingĩũka kũndũ gũkũ kwĩna gĩko, kwĩna nduma, tũtingĩũka kũndũ gũkũ gũtarĩ gũthaka. No nginya gũkorwo kũrĩ gũthaka. Gathitima kau nĩ gathakaragia no nĩ gũthakarĩte nginya gũthia imwe gĩko gũkona maitho tahĩire na ũtheru. Nĩ tũgũrire gathabuni na maũndũ marĩa mangĩ, na no tũhũtha nĩ tũrĩhagĩra rĩera rĩa Ngai no rĩ tũtarĩhaga na nĩ tũrĩhagĩra rĩera. Na Ngai akũrathime nĩ gũkorwo nyitĩire wĩra ũcio. Nĩ tũrĩhagĩra rĩera mbeca nyingĩ mũno. O mũico mweri tũrĩhaga rĩera mbeca cigana na Nairobi region ĩ ika 250,000 na nĩ tũrĩhagĩra Safaricom 260 to 120 something. Nĩ raikũrũkire nĩ tũrĩhagĩra Safari ĩkũria rĩgo tondũ wa Eldoret. Tondũ andũ Eldoret nĩ marenda, andũ Nakuru nĩ marenda. Koguo Ngai akũrathime nĩ tũrĩhagĩra rĩera rĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Koguo gataro kona atĩrĩrĩ icio nĩ hakuhĩ mbeca cigana ngiri hakuhĩ 400 cia rĩera peke yake. Rĩera nĩrĩo rĩukaga na tũmaũndũ tũingĩ ũguo 500. Koguo Ngai no mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene, na ithuĩ tũgetĩkĩra gũtuĩka kĩĩga gĩa Kristo kanua kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Nake nabii agatuĩka maitho akona nĩ tũrĩruta kũu kũngĩ. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, tũnyitagĩrĩre nĩgetha wĩra ũyũ arĩ na mbere. Ngai ndikuga maconorũ, aca no nguga atĩ Ngai witũ amahingũre maitho mone nĩ ũhoro mwega ũrahunjio, na ũmoke maũnyitĩrĩre, na ũmoke manyuĩre gĩthima gĩkĩ, na nĩ gĩthima kĩnyuĩrĩrwo nĩ ingĩ na ingĩ makagarũrũka. Koguo Ngai witũ mwĩke wega,
na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Koguo Ngai amũrathime. Ũngĩenda gũka gũ fellowship na ithuĩ nĩ kũrĩ kanitha witũ wĩ haha Theophilus 44 na 44 tukorwo twĩ thĩinĩ wa Gĩthũrai 44. Ũngiumanĩte na Roysambu kana na Thika Road, umanĩte na Thika Road ũgũkinya Roysambu, kuma Roysambu tonye ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũgũthiĩ wĩigĩrwo handũ hetagwo Sokoni. Wacukĩrwo Sokoni nĩ ũkũingĩra kanitha. Stage iyo ya Sokoni umanĩte na Roysambu maigagĩra andũ kanitha-inĩ witũ. Umanĩte na Kahawa West ũgũkawĩigĩrwo mwena ũrĩa wa Sokoni, ũgũkĩra barabara ũkĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo. No tũrĩ na kanitha witũ kũrĩa Theophilus Njatha-inĩ, na Njatha-inĩ umane wĩ taũni ũngiumanĩte na Thika Road, umanĩte na Nairobi taũni, ũgũkĩra Roysambu, ũke ũtonye ngari cia gũthiĩ na Kahawa West onacio. Wahĩtũka Zimmerman, nĩ kũrĩ ndaraca gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Ũgũcukĩrwo hau ĩtagwo stage ya Gomogo, ũgũkora boda ci hau, kana ũngĩũka na ngari yaku ũgũkorwo boda ci hau mere ndongoria ũndware Njatha-inĩ. Arĩa mageraga rĩngĩ nĩ bypass ĩrĩa ya Thome Estate Marũrũi Kiambu Turuiro bypass. Maimĩra hau mekuoya ngari cia gũthiĩ Kahawa West. Woya ngari ya gũthiĩ Kahawa West omere makũiga stage ya Gomogo, o hau ũkuoya gatuktuk kana boda ĩkũrehe o kanitha-inĩ hau. Wamĩra oka Theophilus nĩ ũguo. Arĩa maumanaga na Rwaka na Ruiru, kwanja Rwaka mokaga direct. Kuma Rwaka kino na kũu mokaga Ruiru Kahawa West, acio mokaga direct kuma Rwaka nginya Njatha-inĩ. Moka makaigwo stage ya Gomogo. Koguo Ngai nĩ mwega. Karibu sana na nĩgetha tutungate Ngai twĩ hamwe na twambararie rĩtwa rĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Toguo mũigua mwerũ nĩ ndungata ya Ngai. Wĩra ũyũ gospel ĩgoro mũno gũspread tondũ ti tũhũ. Nĩ tũhũ kĩhunjio, no nĩgetha gũkinyĩrĩre nĩ thogora wĩ igũrũ. Na nĩ wega mũno, nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ tondũ mũtinogaga na mũtihũmaga, na Ngai amũtũrie na ndigithũ cianyu citikanage. Na ndũkanaire kĩrĩa ũraruta, ndũkanaire sacrifice yaku, ndũkanaire igongona rĩaku, ndũkanoige nĩ kagongona. Ona arĩ ciringi 10 nĩ mbeca nyingĩ, ona arĩ ciringi 5 nĩ mbeca nyingĩ. Ndũkanaire ciringi yaku, ndũkanaire igongona rĩaku. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Ngai amũrathime. Thank you.